Kanya Kohoro TV kaihurika oma tururagia tugatheria na gukuihurira nyungu ya ndeto cararuku tutekwiinirira kana guthiora. Kanya Kohoro TV furufuru ya unduire na mitugo ti cia micii amu iragwo ni ndogo. Bururi ni witu ithuothe cia wendo nacio ni ingi tutaunagira rukobe naguo rimi tukariria na kinyi amu niguo munyiginyigi wa bururi. No hakinya ni ikenori tukoiga maisha no maya oru no kwianaga. Na witu moyo wake uratarirwo thikũ. Sorry Wambui. Sorry Wambui. Uratarirwo thikũ nĩ mũndũ wa thĩ. No Ngai aramutarĩra gũikara mĩaka mĩingĩ. Nĩ ngũhoya tu narĩ korwo twaranĩrie na nduta witũ. Mũndũ o wothe ũyũ nĩ ahucĩkanĩte na ũhoro ũyũ wa mwana witũ Nduta. Maithori makwa, maithori ma mami na ma bamĩrĩ itũ, niĩ ndirĩ na hinya wa kũrarani na ndingĩtĩkĩra ũguo, nĩ ndĩtigĩrĩte Ngai, no ndagũtigĩra Ngai. Ngai andũĩrĩre o ũguo tu, no ngũgũtigĩra Ngai angĩkorwo nĩ ũramenya kũrĩ ũrĩa wĩkĩte. Harĩa ndemenyeire ndekorire twĩna sister yakwa Nduta, twagũragĩrwo nguo ihanaine, na mam angĩagũrire kĩndũ ambaga gũkĩhitha nĩgetha one mbeca cia kũgũra kĩngĩ ta kĩu, tondũ ndangĩhota kũrutĩra ũyũ atige ũyũ ũngĩ. Sister yakwa nĩ hakinyire rĩu nginya wĩra ũkĩaga biũ, akĩnjĩra Wambui witũ, niĩ nĩ ũrĩa kũmire no bũrũri nĩ ũritũhire, reke thiĩ ngethe kĩmĩaramano na nja wa bũrũri. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ andũ mathiaga Saudi na magaikara mĩaka ĩrĩ na magacoka, at least ũkona mũndũ ũcio nĩeka kaũndũ. Ngĩmwĩra ĩ, akĩnjĩra rĩu ũrĩa ngwĩka ngũthiĩ ndute wĩra. Akĩnjĩra no Wambui witũ nĩ ngũkũiga wega. Apaki nguo ciake rĩ, akinya kũrĩa rĩ, nĩanjĩrire atĩrĩrĩ, Wambo, nimeambiwa ati bagi yakwa nĩ nini mũno gũkũ Ethiopia. Niĩ nderwo bagi yakwa nĩ nini mũno ndingĩthiĩ nayo, makĩngũrĩra suitcase, makĩmũgũrĩra suitcase. Rĩu akĩnjĩra nĩmangũrĩra suitcase ĩkĩrehwo. Akĩnjĩra na niĩ ndamĩkora ĩ open na nĩ ndoririo kuna kitu naona, ati akĩmera hapana. Akĩrwo arute nguo ciake ekĩre bagi-inĩ ĩno. No niĩ nĩ hakinyire handũ ngĩaga thayũ biũ, ngĩhũrĩra mũrata wakwa thimũ wĩtagwo Shiko, ngĩmwĩra Shiko, Nduta witũ ma ndarĩ arakinya na niĩ ndirĩ na thayũ. Akĩnjĩra nĩ egũgwĩka atĩa, nĩ egũkwarĩria ndũkamake. Niĩ ngĩmwĩra aca, niĩ ngĩigua ndirĩ na thayũ biũ, thamiri ciakwa cikĩambia kũnjia kũrĩ ũndũ ũrahana. Kumbe hĩndĩ ĩyo nĩrĩo mwana witũ arĩ moko-inĩ ma thirikari. Rĩrĩa yarengekire rĩ, ngĩteng'era ngĩoya ngaihenya top up through M-Pesa. Rĩrĩa ndekire atĩ credit rĩ, niĩ ndahũra thimũ ndĩoyagwo, Nĩ yaingĩraga. nĩ yathiaga through. Ngĩhũra thimũ biũ, ngĩrokera nginya mũthenya ũyũ ũngĩ ĩrathiĩ through na ndĩroywo. Kumbe rĩrĩa ndatwaranĩirie nake anjĩra hi sis, rĩu nĩ ũndũ rĩu hakiri ciakwa rĩu ndĩrambirie kuona no thimũ atunyirwo ndakaranĩrie na andũ ao. Ngĩmwĩra no ti kwega ũguo ĩ, no mwana witũ e muoyo. Ngĩmwĩra na ũmũthĩ nĩ aratwarĩtwo igoti-inĩ ira bũrũri wa Vietnam. Mami akĩnjũria nĩkĩ mwana wakwa eka. Ngĩmwĩra kũratuĩka bagi yake rĩ, yonekanire ĩna ndawa. Mami akĩrĩra akĩnjũria mwana wakwa. Na thirikari ngũmĩra ũũ, maririkane youth, tondũ thĩna nĩguo ũtũmaga mũndũ ekore maũndũ-inĩ ta maya. Tondũ ko mwana witũ
arĩ na wĩra ndangĩahenereirie ũguo njoke ndĩmere ũũ manjokerie magerie ũrĩa mangĩka matũcokerie nduta witũ muoyo nĩ mĩaka ĩrĩ ĩrathiĩ gũthira. Kaunti ya Murang'a North bina ruhuho nĩtũrairie mwaki na tũtianangĩte. Yukia ngeithi mwĩroreri wa Kanyaka Ũhoro TV ũkĩaranĩria na niĩ Wambui Kanyaka Ũhoro na mũthenya wa ũmũthĩ ngũkorwo ngĩkũrehera ndeto ĩhutĩtie ngoro cia andũ aingĩ na makĩria kũrĩa itũra rĩa Wĩthaga. Gĩcigo kĩu kĩrĩ na kĩeha ũna maithori nĩ tondũ marĩ na mũirĩtu ũmwe wao ũretwo Margaret Nduta wa Macharia. Mũirĩtu ũcio nĩ wa mĩaka 37 na mũirĩtu ũcio nĩ aumire gũkũ bũrũri-inĩ na agĩthiĩ agĩikio ngono kũndũ gwĩtagwo Vietnam kana bũrũri-inĩ wa Vietnam na cira wake watuo aratuĩrĩire kũragwo. Ndĩrenda tũkorwo tũkĩaranĩria na mwarĩ wa nyina ũrĩa nĩ mahatha na Nduta ũcio wĩ kũu Vietnam tondũ nĩwe matiganire nake ndagĩka ya mũthia gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na ndĩreciria no gũkorwo ngĩkũrehera mbica cia mami wao Purity Wangari wa Macharia. Nĩ mũtumia wa ndigwa, mutumia wĩna kĩeha kĩnene mũno na no kũrĩra ararĩra, ndamũcerera gwake ndarahota kwaria nĩ maithori, aragirĩka mũno iyũire kĩeha eroreire mbica ya mwarĩ na ihoya rĩake no rĩmwe arahoya thirikari ya bũrũri wa Kenya ĩkorwo ĩkĩaranĩria na thirikari ya bũrũri wa Vietnam mamũrehere mwana wake gũkũ ona angĩkorwo arĩ na mahĩtia akuonekana namo ndakae kũragĩrwo bũrũri wa ũgeni no acokio gũkũ bũrũri-inĩ ona kaba mamuohe amuonage kana amũceragĩre mũgima. Twĩ haha na Wambui reke tũkorwo tũkĩnyitanĩra nake atwarĩrie tondũ nĩwe matiganire na mwarĩ wa nyina ihatha ndagĩka ya mũthia. Wambui witũ ũhoro waku? Niĩ ngwenda ũgeithie mwĩroreri wa Kanyaka Ũhoro TV ũkĩhĩtũkĩra kamera ĩno na mwĩroreri wa Kanyaka Ũhoro TV ngũhoe ũkorwo ũkĩ-understand kana ũkorwo ũgĩtwarana na Wambui tondũ ena kĩeha kĩnene mũno na rĩmwe nĩ arakinya handũ akaumwo nĩ ngoro, ũguo tũkorwo tũkĩ-understand kana kũigua ruo rũrĩa araigua tũkorwo tũkĩrũigua nake. Karibu Wambui witũ. Asante. Mwĩroreri wa Kanyaka TV marĩtwa makwa njĩtagwo Wambui wa Macharia wa kuma Kĩharũ Wĩthaga Murang'a, sister na twin sister Margaret Nduta wa Macharia. Pole. Tandora Wambui rĩu haya niĩ nĩ ndĩraigua ruo rũrĩa ũraigua na pole mũno tondũ ũyũ nĩ mwana mwaciaranĩirwo nake mũthenya ũmwe mũtũrĩte nake mũreretwo nake mĩaka ĩyo 37 mũtũrĩte gũkũ mũhuro wa riũa na nĩ mwagĩcokire mũkiuma gũkũ kwanyu Wĩthaga na mũgĩthiĩ gũthũkũma. Rĩu niĩ ndĩrenda tũtarĩrie atĩrĩrĩ kuma harĩa mũrĩ anini ũtũrehe wega karũgano kau ũkĩnjĩre nginya harĩa gwakinyire mũgĩtigana na sister yaku tambo ũtũtarĩrie rĩu nĩtũcoke Wĩthaga rĩu twacoka tũirĩtu tũnini tũirĩtu tũmahatha na nĩtuonaga ũrĩa tũmahatha twĩkagĩrwo nguo ihanaine gatũcokie hau. Ngũheana harĩa ndemenyeire. Harĩa ndemenyeire ndekorire twĩna sister yakwa Nduta twagũragĩrwo nguo ihanaine na mam angĩagũrire kĩndũ ambaga gũkĩhitha nĩgetha one mbeca cia kũgũra kĩngĩ ta kĩu tondũ ndangĩhota kũrutĩra ũyũ atige ũyũ ũngĩ. Rĩu mami yambindagi ethe mbeca nginya rĩrĩa akona nĩrĩa agetĩkĩra kũruta kĩndũ kĩu kĩngĩ nĩgetha oke atũnengere tondũ mami nginya angĩarugire irio atũ-serve aikie gĩciko ũrĩa ũikagia wĩ mũciari na we hakiri ciaku itirĩ kũu nĩ gũ-serve ũgũ-serve. Twakoragwo twĩ hau tũrorete. He nickname twĩtagwo gĩcagi, niĩ njĩtagwo Soci nake etagwo Mangĩ. Rĩu niĩ nĩndamwĩraga Soci nĩ kuuga atĩa? Karosi. Nĩ baba wanjĩtire Soci. Ũkaigua mami ũkaigua okorwo nĩ ndona cia Mangĩ ndanatheca rĩ ngamwĩra mami ndũnatheca cia Mangĩ. Mami akoria ndatheca atĩa rĩu ikabidi ndĩmuonie tũmuonie ũrĩa theca ici nĩgetha tũoe nĩgetha rĩu tũoe tũthi tũrĩe. Twacoka tũgĩũka ũguo tũkũrĩte ũguo ũgakora maũndũ maingĩ twatua okorwo nĩ nduka ũgakora mami auga na nĩ ũmwe ndĩreta oke
na niĩ tũkamwĩra aca urenda gũtũma ũmwe nĩkĩ. Mami akauga tondũ ndirenda mũthi na kũu mũgaikare. Mami atwĩta twathi ũmwe athiaga rũgito rwa nyũmba agathiũngũka agateng'era agathiĩ gweterana hau haitũ bara, nĩ ũronire hau haitũ, ũgathiĩ ũkehitha na hau ũguo nĩgetha ũyũ ũngĩ oke mũthi mũtwarane nduka. No we meciria-inĩ make arona atũma ũmwe. Ona nĩ ũmwe atũma. Rĩngĩ okorwo ũmwe nĩ anogire nĩ gũtũmwo mũno rĩ, mami agetana agoka akauga coci nĩwe ngũtũmĩte, ngamwĩra ĩĩ. Ũyũ ũngĩ ikabidi tondũ nĩ atũmirwo mũno na rĩngĩ niĩ ũyũ ũngĩ nĩ anjĩrire na mangĩ niĩ ndiraigua kwenda ngĩtũmwo nĩ ũgũthiĩra ĩĩ. Na mami tondũ arenda twĩke atĩ ithuothe gũtigatuĩke o nĩwe ũreka atĩrĩ, ũkaruta burana ũgacenjania ũgathiĩ. Rĩu ndũrenda kwaria mũno na mami na ndũrenda kũmũrora mũno ndakamenye nowe gũtũmĩte tondũ nĩ egũtũkũrana, ũgacenjania burana. Rĩu ikabidi rĩu ona burana akera rĩu ũyũ nĩ ũngĩ rĩu egũtũma akamũtũma. Tũgoka twakũra ũguo cukuru, nĩ ndirikanaga tũgĩkũra nĩ kwaheanagwo mũntũ cukuru. Classmates aingĩ makenaga rĩrĩa mũntũ tũgũkorwo ũmwe witũ nĩ aneo, tondũ hau haro yakinya no harĩhonokwo, tondũ ũrĩa ũneirwo ndarĩmenya nũ ũneirwo, augaga oragio nũ ũkũneire akambia kuga ndoĩ nũ aneire. Aya Mr. Muthemba mwarimũ witũ wa Gĩthaga primary, nĩ ndirikanaga atwĩtaga wa Gacinjũ, baba nĩ Macharia na no Gacinjũ. Nĩ ndirikanaga oragia ũneirwo mũntũ nĩ wa Gacinjũ ĩĩ, tondũ athomaga kĩrathi kĩmwe. Agagĩkwĩra atĩrĩrĩ okorwo nĩ ũrĩa ũkũnengerire rĩ nĩ wa Gacinjũ nĩ ũkũnjĩra nĩ ũrĩkũ, kĩci ĩkagĩa hau ũguo. Aya othe mauma thutha witũ makahonokio, aya mauma mbere witũ nĩo mahũragwo, no rĩu arĩa othe mauma haha tu marĩ ikabidi mahonokio nĩ ithuĩ. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩngĩ nake Mr. Kamau arĩ headmaster witũ bado, akĩra sister yakwa akĩmũikĩria chalk akĩmwĩra eke ithabu blackboard-inĩ, na tondũ sister yakwa Nduta ndamenyaga rĩrĩa chalk yaikirio rĩ na haha gĩtĩ gĩakwa arĩ mbere na niĩ ndĩ haha thutha wake, ndathire ngĩrogota ngĩhiũha ihenya ngĩthiĩ ngĩmwĩkĩra ithabu rĩu. No arutwo aya twaikaraga nao rĩ nĩ mamenyire na magĩtheka, no tondũ nĩ arĩ na kũgũrũ akururagia rĩ agĩgatani rĩ ndamenyire ũrĩa gwathiĩ. Mwalimu? Ĩĩ ndamenyire ũrĩa gwathiĩ. Mlimcheza? Ngĩthiĩ ngĩmwĩkĩra ithabu rĩu. Rĩu tũgĩkũra ũguo tũgĩũka tũkĩgimara, tũtirĩ twatigana. Mwarĩ na wendo mũnene mũno nĩ ndaigua mũkururanio wa mahatha ũrĩa ũkoragwo hana. Ũko kwĩna ihatha rĩranjĩrorera nĩ rĩra understand ũrĩa ndĩrauga na rũrĩa ndĩragerera, tondũ ũraigua atĩa? Nĩ ruo ndingĩhota gũtarĩria, nĩ ruo biũ, no nĩ kũrĩ Ngai. Rĩu twoka tũkũrĩte ũguo, okorwo nĩ wĩra rĩrĩa twokire Rwai-rĩ, Nduta rĩngĩ nĩ anjĩraga akoywo rĩngĩ wĩra, tuge kwa mũhiano ta kazi mtaani, kazi kwa vijana, Kazi kwa vijana hĩndĩ ya Uhuru wa Kenyatta. Oywo rĩ supervisor witũ etagwo Gĩkaru na arĩ okuo harĩa Rwai akuaga na taxi hau Quickmart. Rĩu supervisor witũ rĩ ũrĩa Nduta akanjĩra atĩrĩrĩ, Wambui ndũgĩthiĩre wĩra ũmũthĩ, niĩ ngamũthiĩra. Gĩkaru anyona rĩ ndegũtindanĩra, ekwĩra no ũrĩa ũkire wĩra. Atĩrĩrĩ ndarahota ku differentiate kana gũkũrana ũyũ tiwe ũrĩa. Nĩguo. Mũgatuonia ũhoro mahatha? Hĩndĩ ĩngĩ ningĩ bado twarutaga na youth ya Rwai ũhoro wa kũhanda mĩtĩ rĩ, bado no wakoraga ũyũ nĩeka atĩ kĩrĩa ũgĩkora rĩrĩa rĩtwa rĩake rĩetirwo niĩ rĩakwa rĩkĩrũgĩrĩrwo rĩ ndathiaga kũmũteithia tu ndakanoge, tondũ wĩra ũcio wakoragwo wĩ mũritũ, kũhanda maĩ na gũka gũitĩrĩria maĩ rĩ, rĩu niĩ nĩ ndathiaga akĩhanda mũtĩ ngamũitĩrĩria maĩ, tũgacoka rĩu mathaa makinya tũkainũka. Twoka ũguo tũkũrĩte. Rĩu nĩ mwarĩkia primary, secondary mũrĩthiĩ mwe? Twathire tũgĩthoma nake form 2 tũcoka tũgĩtiga. Mwathomagĩra thukuru ĩrĩkũ? Twathomeire cukuru yarĩ Kangema no nĩ yacokire Kĩhingo, ya sponsetwo nĩ late Michuki. Yetagwo atĩa? Yetagwo sijui Michuki what nĩyo yacokire
ndikiririkana uria etagwo no sponsoretwo ni Michuki. uria tagwo nyina Gakobo agika ati ni amiwe no nake no ana hau Kiarungu withaga nya form Mwarikiirie ku? twatigeire form Mwatigeire form 2. tutiakirire hau Thukuru ya hingo mutiathire na mbere na mathomo? ni twaumite mbere tondu anti ni atwiriire ni aguka guturuta course ya salon guku Rungai. Riu mwauma hau mwathire Rungai? Oka tutiathire Rungai twekorire ningi Rwai twoka kwi friend ya itu atwiraga Rwai-ini kwega uguo ithaĩ tugiuka tukiambia guikara Rwai riu yani kuma indo tutitwatigana rakura uguo mwaikaraga nyumba imwe maundu mothe hamwe kila kitu nguo gutire yoyo we ni ria waruta waigirira hau iguru ukamuria we ureigua gwikira iriku akwa we woya riria ugutigia nio nguoya ukamura ehe tiri mwakorobanira nguo na tondu ringi ugakora ringi ni athie ni agura kindu agoka akanjira Wambui witu ngurire kiratu kimwe no ngukiiga haha twona mbia ni turikira ni turigura kingi twikire no ningamwira atiriri tondu tikuraga uregire kugura ri tutigushare giki kimwe iguo niguo twaikaraga tajira ti uguo nginya kiratu namba mwikagira imwe kila kitu nguo bra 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 imwe uguo wigana niguo igana no thaici ndonie ni mbica ni ndonie ni atunduite kidogo atanathie naku na nginya njuire ni mwetiga maramwenjire njuire yake nio maramwenjire nio tutanoka hau hau assistant uria aricoka guikio ngono kuria bururi wa Vietnam na atwirwo kuragwo ri tatwira tiriri Wambui ni wa sister ri ni mwambiriria gubanga thabari ni akuma nja wa bururi ni ari omboka ringi ndari ekora aumite Kenya riri nirio ria mbere guthii tatutaririe no tutware ikinya gwa ikinya Wambui details ciothe ithuĩ twaikarire thĩ tũgĩbanga mwarĩ wa maitũ nĩ agũthiĩ kũna athiaga gwĩka atĩa no wamũtwaraga na nĩ haha rĩkinya ikiongo no nacoke atuĩrwo kũragwo tondũ mũndũ gũtuĩrwo kũragwo ũcio ti ũndũ wa raithi kana mũhũthũ nduta witũ rĩ rĩrĩa marutaga wĩra wa tagwate hĩndĩ ĩno ya COVID wĩra ũyũ umĩrĩte kazi mtaani arutaga group ya mbere na group ya kerĩ bado akaruta na rĩtwa rĩakwa arutaga marĩtwa merĩ tondu ni ndari handu ndari so ni ndingĩahotire gwĩka atĩa rĩu niwe warutagwo gũcora andũ mekaga ũguo makona kanyamũ rĩu rĩ nĩ hakinyire handũ wĩra ũgĩthira anake arĩa nao makoragwo nao kware mamũheaga wĩra rĩ nakuo gũkĩamba kwana nĩ ta kwarũgama wĩra gũtirĩ etagwo either ya kĩrĩa na gũkũ Mtalia na kũu Rwai na kũu Mtalia ũguo arutĩte wĩra nginya kware nĩ mũndũ wa kwĩrutĩra maũndũ mũno biũ the late Mosho friend yake mũno no nĩ apacire na apacire agĩũka rĩrĩa aiguire ũhoro wa sister yakwa okaga kũgeria ũrĩa angĩteithia akiona accident na gũkũ mwena wa Kiambu aiguire ũhoro ũrĩkũ wa sister yakwa atĩ ndaronekana ucio niwe wamwethagira wira kuu kware-ini agathii akamatarira marori mageka ati kiria agoka riu agakimera marori uria makingirite uguo nigetha kina mbeca uguo riu ri sister akwa ni hakinyire riu nginya wira ukiaga pio akinjira Wambui witu nie ni uria kumire no bururi ni urituhire reke thingethe kimiaramano na nja wa bururi akinjira atiriri igutire andu mathiaga Saudi na magaikara miaka 2 na magacoka at least ukona mundu ucio ni eka kaundu ngimwira akinjira riu uria ngwika nguthie ndute wira akinjira no Wambui witu ni ngukuiga wega Wambui arathia atĩa taru ni ona ni uguo ni ndi mwandiki wa mohoro uguo ndi mwandiki wa mohoro ri ndingikira thie njire Martin Njoroge murata wakwa na niwe tuhuragira mbica ndimwire na ni ndiraroka guthi ndona Kenya ni maundu ni marituha magoti ma Kenya ni maingiha ni ndeciria guthi ndathi atia riu yambindire akoririria akera mundu we waigua wira njirira ni kuru muno ni tondu ni ndirikana ona agithie interview ya mbere ndari na ciringi nya fare ari na ciringi 50 muhuko pole
athire interview ku macemanirie haha TRM Thika Road na na niĩ ndaigua akĩnjĩra madamu wĩtagwo Fei no niĩ makĩria mahau na mũtiathire nake niĩ ndarĩ busy ona hĩndĩ ĩyo ndarĩ busy ũguo kidogo nĩkĩ wekaga hĩndĩ ĩyo ndaroraga nyũmba cia boss wakwa wanyandĩkĩte rĩu ũrĩa sister yakwa rĩ rĩrĩa athire gũcemania na Fei agĩũka akĩnjande Wambũ nĩndĩrerirwo wĩra wa nyũmba na nĩ ngũthiĩ rĩu hau nĩho anjĩrĩire atĩ nagithe gũtirĩ andũ mathiaga mĩaka 2 na magathiĩ na magoka akĩnjĩra ũndũ ũrĩa itangĩka rĩ nĩ America tondũ kũu no tũikare mĩaka mĩingĩ mũno tũtarĩ tuonana nawe ngĩmwĩra nĩguo akĩnjĩra atĩ nginya andũ nĩmatindaga magĩtwĩra atĩ yani magatwĩra atĩrĩrĩ inyuĩ mũtikahika inyuĩ juu kila mahali tumefuatana na niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ rĩu rĩ niĩ rĩ ndingĩthũra ũrute wĩra ĩ no wĩke atĩa no ũrute akĩnjĩra Wambũi witũ wona ndathiĩ wĩra rĩ nĩngeka atĩa at least nĩtũgacenjia mũtũrĩre witũ ngĩmwĩra nĩ sawa akĩnjĩra na rĩu tondũ nĩ ngũthiĩ rĩ reke njĩke atĩa reke hang'e indo ũguo passport bla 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 akĩhang'a akĩona ũguo nĩwe werutagĩra mbeca kana ena mũndũ wamũheaga gũtirĩ kĩndũ arutire nũ wamwethagĩra passport nũ warĩhaga mbeca icio rĩu niĩ ndiũkaga nĩ Fei ũyũ kana nĩ atĩa we gũtirĩ kĩndũ arutire ndarutire na ndarakũhe details rĩu okaga rĩngĩ akanjĩra nĩ Fei bla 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 ũguo wanyita nĩ warĩ na namba ya Fei ũyũ na nĩ ndĩriraga mũno na rĩrĩa rĩngĩ ũkoraga nĩ tũshĩaga namba mũno nĩ tondũ ũguo ũrauga atĩ mwaragia you are too close mwarĩ very close nake mũndũ wa hakuhĩ wa ngoro wa hakuhĩ mũrakururania gũtirĩ ũndũ mũrahithana no haha hakinya nĩ agũthiĩ na details ici imwe nĩ ũraga na ndũramũtwara nĩ ũrauga wĩ busy rĩ nĩwona handũ hau na nginya rĩtwa hĩndĩ ciothe ũrauga gwĩtaga Wambũi witũ nĩguo agwĩtaga mũno ũiguaga anjĩra Wambũi witũ hadi akinipigia simu akanjĩra Wambũi witũ wĩ hakuhĩ kumĩra ũguo nĩguo agĩjĩka kana niĩ ngamwĩta nduta witũ rĩu niĩ ona ndĩriraga ndioire kĩrĩa no rĩu rĩrĩa ihinda rĩakinyire nĩ agũthiĩ wĩra rĩ ũtukũ ũcio nĩ anjĩrire na niĩ ndireigua gũthiĩ wĩra ũcio na niĩ ngĩmwĩra tiga gũthiĩ ngĩmwĩra niĩ ona niĩ ndirenda ũthiĩ kweli no tũgũtigana akĩnjĩra niĩ ona ndireigua gũthiĩ nĩ apushirwo mũno akĩrwo athiĩ na akiuga ndegũthiĩ aya rĩu aya nĩ Wambũi aya mamũhũragĩra thimũ rĩu ndimenyaga kana marĩ na andũ angĩ na arericũkwo ũtukũ akwĩrage ndaraigua tegũthiĩ na nĩ mũrĩhĩre fare itikũrĩhĩrwo arĩhĩirwo hĩndĩ ĩyo ndarĩhĩirwo nĩ aumire na agĩthiĩ athiĩ rĩ mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ niĩ no ta kĩũndũ ningĩ gũkĩamba atĩ gũgĩtĩra akĩrwo atĩrĩrĩ maratathi maku nĩ marambire gwĩka atĩa hena gathĩna kidogo akĩrwo no ũke twĩke atĩa tũcemanie athiĩ rĩ sister akwa nĩaheirwo mbeca niĩ ndimenyaga mbeca icio nĩcio ningĩ ndingĩmenya aheirwo mbeca aneirwo 10,000 Kenyan money rĩu niĩ ndimenyaga kana rĩrĩa nengerirwo mbeca ici rĩ niĩ ndiũĩ ũrĩa hakiri ciekire ũrĩa ndimenyaga kana nĩ gũtururio maitho kana nĩkĩ tondũ nĩwona nĩ aregete biũ we mwenyewe agĩũka akĩneo mbeca icio aneo mbeca icio rĩ nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ reke ndĩcirie kana nĩ ngathiĩ agĩũka na mathirĩ akĩamba kũrĩha mathirĩ arenda kũboka na mathirĩ mene akĩrĩ ona ngoro njega andũ aingĩ nĩ kuoya kanya kau we ũgathiĩ akĩrĩha mathirĩ arĩa mathirĩ rĩ rĩu nĩguo aikarire ũguo rĩu aya ningĩ makĩambia kũmũria mamwĩtaga Magi bado nakuja akĩmera nitakuja rĩrĩa atuire kuma gũkũ aumire gũkũ gwĩ thaa 7 ũguo niĩ ndarĩ wĩra cia mũthenya niĩ ndarĩ wĩra no nĩ anjĩtire na ngĩthiĩ tũkĩrana kwa heri akĩnjĩra atĩrĩrĩ Wambũi ndũkamake
ona arĩa mathiaga Qatar rĩ nĩ mekaga atĩa Macokaga. nĩ macokaga akĩnjĩra ndũkamake ngĩmũria nĩkĩ gĩatũma ũguo ũnjĩre ũguo akĩnjĩra atĩrĩrĩ ona tondũ andũ macambagia Saudi na kerĩ rĩu ũkaigua njĩra atĩ na githĩ fulani ndarathire na aroka githĩ fulani ndarathire na aroka akĩnjĩra reke niĩ thiĩ njĩke atĩa Kagerie mũno. ũkaigua ekire kĩrĩa mathabu ũguo ũkaigua ona ũngĩheo ngiri 20 rĩ na ndũrarĩha nyũmba rĩ nĩ mbeca njega nĩwanyita nĩguo acokire Ũkĩona ũyũ rĩu nĩ atuĩte itua. na niĩ ngĩmwĩra na niĩ nĩ kũringana na ũrĩa ateceka tondũ arĩ na stress biũ cia wĩra rĩ ngĩmwĩra niĩ nĩ ngwĩtĩkĩra atĩa niĩ nduta witũ we gĩthiĩ nĩ tũgwĩka atĩa nĩ tũrĩkĩaranagĩria agĩthiĩ niĩ akinya Ethiopia tira acokaga kũnjĩra na maumire na madam Ta nĩ twambe tũtige gũthiĩ Ethiopia. Athiaga kũ akiuma gũkũ akwĩrire athiaga kũ kĩrĩa gĩake rĩ mũhũri wake bado nĩ arĩ na mũhũri wa Saudi na bado nĩanjĩraga atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndagwatĩirwo bũrũri wa Qatar na ngagwatĩrwo bũrũri wa nakũu Laos akĩnjĩra na tondũ maugaga atĩ Laos Asia. It is in the Asian continent. Nĩ kũndũ gwĩtagwo Asia. Laos. ndiũĩ ndameiguire hĩndĩ ĩyo Ĩkoragwo Asia. kũu rĩu nĩ kwa Hĩndĩ na agĩkiuga atĩ nĩ egũthiĩ na nĩ erĩtwo mũirĩtu ũyũ me nake rĩ atĩ ũyũ marathiĩ nake rĩ oria we bũrũri ũrĩa arathiĩ rĩ erirwo nake rĩ arathiĩ gũkũ bado airĩtu mathiaga Saudi Arabia. not Saudi Berlin Berlin. kũu nĩkuo erĩtwo ũyũ me nake arathiĩ anyita No mũhũri wake nĩ wawonire wa Saudi. mũhũri arĩ naguo wa Saudi ũyũ mũirĩtu ũngĩ marĩ nake rĩ nĩwe wekaga atĩ kĩ Wathiaga Berlin. nĩerwo atĩ matigũthiĩ kĩ bũrũri ũtĩanga ũmwe ngĩrigwo nĩ ũndũ wake no mbere-inĩ ũmenye menake nĩ amwĩraga megũthiĩ bũrũri kĩ ũmwe alafu nĩ twetigagia tondũ nĩ twaigua mũndũ nĩ aumaga gũkũ agathiĩ akahingĩrwo atĩ ũgaikara kũu atĩ nginya rĩrĩa ũkonerwo wĩra no aya nĩ mamwĩrire atĩrĩrĩ mũndũ wakue eho wa wĩra nĩ sawa alafu nĩ tweragwo kũu kwa Arabu rĩ atĩ mũndũ ndakuaga nguo nyingĩ atĩ tondũ ona wathi ndũgũciĩkĩra so akuire bagi laptop bag nĩyo athire nayo agĩpaki nguo ciake apaki nguo ciake rĩ akinya kũrĩa rĩ nĩanjĩrire atĩrĩrĩ Wambo nimeambiwa ati bagi yakwa nĩ nini mũno gũkũ Ethiopia nĩ nderwo bagi yakwa nĩ nini mũno ndingĩthi nayo makĩngũrĩra suitcase makĩmũgũrĩra suitcase rĩu akĩnjĩra nĩ mangũrĩra suitcase ĩkĩrehwo akĩnjĩra na niĩ ndamĩkora open na nĩ ndoririo kuna kitu naona ti akĩmera hapana akĩrwo arute nguo ciake ekĩre bagi-inĩ ĩno bagi yake ĩkĩoywo ĩgĩthiĩ Ethiopia kũu airport yake ya Ethiopia gwakagwo nĩgetha gwakagwo ĩgĩthiĩ gwĩtuĩka kũmĩkora mbere no haha ũguo nĩ erĩtwo atĩrĩrĩ we wakinya rĩ atĩ kwĩ mũirĩtu ũrĩ gũteithia bagi wanyita rĩu rĩ ũyũ ũngĩ madam wake ũyũ ũrauga nĩ erĩtwo akĩingĩrio akĩrwo mũhuko waku ndũgũthiĩ naguo anga nĩ mũkũrũ mũno nĩ mũnini ũyũ nũ ũcio who is this communicator ũyũ ũraria na nduta aramwĩra ũgwĩka rĩu anjĩraga atĩ nĩ ũrĩa makorire Saudi ũrĩa makorire Ethiopia ũrĩa makorire gũkũ Ethiopia nĩgetha mabukirwo ndege yauma Kenya rĩ ndaumire na ndege Kenya aumire na mbathi na moire nĩ haha Huruma athire na mbathi atĩrĩrĩ nĩ mũngĩonete sign icio maũi wa mbũi witũ tondũ wa rĩrĩ ũgĩetherwo wĩra Saudi na mũndũ nĩ endaga kwaria na andũ mũkahe ũhoro ũgĩetherwo wĩra Saudi umaga straight na ndege haha JKA ũgagĩcoka rĩu ũgĩka atĩa gũconnectĩra mbere ũyũ aingĩrio mbathi nĩkĩ arirwo atĩ meke atĩ magerere Ethiopia atĩ kũu nĩkuo tondũ nĩ erĩtwo atĩrĩrĩ atĩ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ na ndege ya direct atĩ no nginya ũrĩcuka Ethiopia
Wanyita athire na mbathi nginya Ethiopia thikũ cigana kana mathaa maigana ire thikũ igĩrĩ thikũ igĩrĩ tondũ mathire magĩkinya nĩ thikũ igĩrĩ nĩ almost thikũ igĩrĩ rĩu na ithuĩ ũrĩa tweciririe rĩ atĩ nĩguo meranie na mũirĩtu ũyũ marĩ nake rĩ ngwĩciria ũyũ wakĩmatwaraga rĩ nĩwe wendaga kũrĩa kĩ nĩwe broker ũrĩa makoragwo mahana nona maybe onire amarĩre kĩrĩa ici cia kĩrĩa nona rĩu tondũ nĩ egũkĩrĩhwo kũrĩa nĩ obici nona one arengarenge kĩ mbeca na mbou magaririe your sister agĩthiĩ kũingĩra mbathi wa mbui nĩ twatiganĩire rwai haha stage ya Dune hau nĩho twatiganĩire na mwana witũ nĩwe wamumagaririe we pole pole sana Seri ndĩ wĩra nĩ ahũrĩire thimũ na akĩnjĩra Wambũi ndio nataka kutoka kwarĩ thaa 7 ngiuma na ngĩthiĩ na ngĩmũkora na tũkĩhoya na akiuma na agĩthiĩ ndirĩ ndamwona rĩngĩ na maitho pole sana nĩagũcoka tondũ tũkwĩhoka thirikari nĩ ĩgwĩka ũndũ pole sana nĩhe hinya na wĩhoke Ngai nĩwona Ngai ũcio mwahoire mwarĩ wa nyũkwa akiumagara Ngai ũcio nowe wĩnake harĩa arĩ nĩwe ũrarĩ nake kahinda kau aranyitĩtwo na mũtimenye nĩ anyitirwo hakuhĩ mĩaka 2 nĩwe wĩnake nginya rĩu na itua rĩu atuĩrĩirwo rĩa gũitwo ndagũitwo tondũ ũhoro ũcio thaa ici rĩ ndũkĩrĩ moko-inĩ wa thirikari wĩhe hinya na wĩhoke Ngai ũcio mũtũra muoyo nĩ agwĩka ũndũ rĩu rĩrĩa aumire agĩthiĩ watwĩra nĩ wathiĩ mwahoya na tũkĩhoya na wamũkinyia stage na ngĩmũhaga na akĩnjĩra Kamami nakupenda sana pole sana Wambũi nĩguo acokire agĩthiĩ tũgũkinyĩte rĩu harĩa ha Ethiopia rĩu we athiĩ rĩu we ndwamenyire ngari cia Ethiopia oire kana no nĩanjĩrĩte aragera ĩno ya ndiaika kana nĩ Huruma kana nĩha te ngari nĩ kũrĩ ngari hau cia kĩrĩa cia Ethiopia ndiraririkana nĩha ndiaika nĩ Huruma kana nĩ Mathare marĩtwa mau merĩ atĩ nĩ kũrĩ ngari cia Ethiopia hau tũgũtuĩria nĩ tũkũmenya kũngĩgatukwa mũthĩ tũgũkorwo tũĩ sawa sawa na agĩthiĩ nona rĩu ningĩ akinya kũrĩa rĩu nĩakĩherũga noguo nĩakĩnjĩra ũhoro wa bagi eko atĩ kĩrĩa atĩ na oririo kuna kitu naona kiuga hapana kiuga si bagi iko sawa akĩrwa transfer nguo ciake acige kũ bagi-inĩ tigo kĩrĩa yathire na kago bagi yake ĩgakurugagio na tũtrore bagi ĩgathiĩ gũikio rĩu kũrĩa kago ĩigagwo ndege-inĩ tondũ ndege-inĩ kago kana mĩrigo ndĩikaraga harĩa andũ maikaraga ũguo ndege nĩ ĩrĩ ikũmbĩ rĩayo na thĩ wayo kũrĩa mĩrigo ĩigagwo rĩu ĩgĩikio agĩka atĩ kĩrĩa tũgĩthiĩ mwana witũ nĩ twaririe nake no mũraria na thimũ na akĩnjĩra ndaingĩrĩte ndege Ethiopia akĩnjia mtoto wetu Ethiopia kunanyesha akĩnjia ndiretigĩra kũingĩra ndege na agĩtheka juu ni mkatuni sana nĩ mũndũ funny na agĩtheka na tũgĩtigana nake ũguo the following day nĩ twaririe akinya Qatar nĩ tũkĩaria nake mũno no akĩnjia atĩrĩrĩ na atĩ no ndĩrathiĩ na mbere na rũgendo ni ekuithio kĩrĩa Qatar gwĩtagwo Hamad International Airport ikoragwo Qatar Hamad ona ndimĩũĩ kĩrĩa Qatar nĩguo anjĩrire atĩrĩrĩ ekũniambire gũcomplain akĩnjĩra nĩ araturwo nĩ mũtwe na nĩ araigua thiũrũra ngĩmwĩra ĩka atĩa ngĩmwĩra ethe painkiller anyue
riu ni acokire akinjira ni anyua Nĩ painkiller. jet lag. Ũnjĩrire ndarĩ athi na ndege hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ jet lag, gĩ feeling kĩa mũndũ ũtarĩ wathi na ndege. Akĩoya kĩrĩa agĩthiĩ nayo akĩmeria painkiller. Gĩthonga. Nĩ mwana witũ gũikara ũtukũ anjĩte nĩrĩo ndege yao ĩrauma, ndiaumire Kũu Qatar. ndiaumire bado yaumire mũthenya ũyũ ũngĩ rũcinĩ, no niĩ kuma hau mwana witũ ngĩrigwo nĩkĩ atarakinya, tondũ o akinya thikũ cigana mũtaranĩirie? twaikarire ngwĩciria nĩ kuma thaa 10 cia rũcinĩ kana thaa 11 hau ũguo harĩa itararirikana wega rĩ, nginya thaa 1 cia hwainĩ rĩu cia mũthenya ũcio ũkĩire rĩ, tũtirĩ tũraranĩria na ndaikaraga ũguo tũtaranĩirie. Niĩ ngĩtukanĩrwo, niĩ ngĩrigwo nĩ atĩa ngĩtukanĩrwo biũ, gwĩkinya kĩndũ thaa 4 niĩ ngĩaga thayũ biũ, ngĩhũrĩra sister yakwa ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩũĩ Ũrĩa mũkũrũ? second born witũ. Second born wanyu. Ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra atĩ nĩũĩ kanduta gaitũ gatirĩ karaka atĩ, gatirĩ karanjarĩria. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, no anga hihi network no ũkorwo hihi kũu makinya raini yake nĩ ĩkire atĩa, maybe signal ciũrire bra kĩũndũ ta kĩu ũguo. Ciũraga. Akĩnjĩra ũguo ngĩmwĩra reke nĩyũmĩrĩrie. No niĩ nĩ hakinyire handũ ngĩaga thayũ biũ, ngĩhũrĩra mũrata wakwa thimũ wĩtagwo Shiko, ngĩmwĩra Shiko, nduta witũ ma ndarĩ arakinya na niĩ ndirĩ na thayũ. Akĩnjĩra nĩ egũgwĩka atĩa, nĩ egũkwarĩria ndũkamake. Niĩ ngĩmwĩra aca, niĩ ngĩigua ndirĩ na thayũ biũ, thamiri ciakwa cikĩambia kũnja kũrĩ ũndũ ũtarĩ mwega. kumbe hĩndĩ ĩyo nĩrĩo mwana witũ arĩ moko-inĩ ma thirikari. Mwĩroreri wa Kaũhoro TV, ngwenda tũikĩrie nĩgetha tũthikĩrĩrie. Ngwĩciria no ũngĩtwarana na rũgano rũrĩa Wambũi aratũhe ikinya gwa ikinya, mwarĩ wa nyina Ihatha nĩ auma bũrũri wa Kenya, ndahĩtũkĩire Jomo Kenyatta International Airport ta ũrĩa kũrerwo, tondũ na riboti iria ikoretwo ikĩandĩkwo kuma mabũrũri ma nanja irauga atĩ nĩ ahotire kũhĩtũka Jomo Kenyatta International Airport na akĩhota kũhitha ndawa cia kũrebia. Aca, mwarĩ wa nyina aratwĩra ndahĩtũkĩire JKIA, aumire na mbathi agĩthiĩ bũrũri wa Ethiopia, na kuma Ethiopia nĩho oeire ndege. Sesheni yake ya mbere kuma Ethiopia, ndege ĩrĩa oire yamũigire bũrũri wa Qatar kũrĩa Kwarabu, kĩharo kĩa ndege gĩtagwo Hamad International Airport. Ndĩrenda tũkinye hau nĩgetha twacoka Wambũi atũtarĩrie atĩrĩrĩ, nĩ araigua kĩũndũ nĩ kĩramũthumbũra, thamiri yake nĩ ĩragucania na Ihatha mwarĩ wa nyina, na nĩ ĩramwĩra maũndũ mothe ti mega. Twakorwo tũkĩaria thabarĩ yaku yothe, no rĩu haha nĩ wakira mathaa maigana ũna, thĩna rĩ wĩha, rĩrĩa marĩcoka kwaranĩria rĩ, kana wakorwo matikwaranĩria rĩ, arĩcoka kũmenya atĩa mwarĩ wa nyina Margaret kana Magi Nduta nĩonire thĩna. Nĩ tũgũcokereria twambe tũkunde tũmaĩ twĩ mũkawa-inĩ wa Nocras Hotel gũkũ nĩ Mũrang'a, na nĩ mũkawa mwega. Twaheo tũmaĩ haha nĩ mũndũ gwĩtwo Eva. Nĩ tũgũcokereria. wĩna ndeto o yothe ũngĩra tũrung'e aranĩria na Wambũi kanya ka ũhoro kũhĩtũkĩra thimũ 0723102225 0723102225. Kanya ka ũhoro TV nĩ kaihũri ka ũma, bũrũbũrũ ya ũndũire na mĩtugo. Nĩ twacokereria mwĩroreri wa Kanya ka Ũhoro TV. Ngwĩrire twĩ mũkawa-inĩ wa Nocras gũkũ nĩ Mũkũyũ kana mwena wa Mũrang'a. Na haha tũkĩte nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria na Wambũi kana Rosemary Wambũi Macharia, ũrĩa nĩ Ihatha na mũndũ ũgwĩtwo Nduta wa Macharia kana Magi, ũrĩa wĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Vietnam. Twatigĩrĩra Wambũi nĩ aremwo biũ nĩ kwaranĩria na mwarĩ wa nyina, na nĩ aigua ruo, nĩ aigua thamiri ĩkĩmwĩra ti kwega, matimenyerete gũikara mathaa maingĩ mataranĩirie. Mwarĩ wa nyina nĩ athire, ndoĩ kana nĩ akinyire, ndoĩ onire atĩa, no nĩ aigua nĩ agiĩka mũno nĩ kũremwo nĩ kwaranĩria na mwarĩ wa nyina. Reke tũcokererie tũigue Wambũi agũtwĩra atĩa. Nĩ twakorwo twakĩmwĩtĩria ka white chocolate nĩgetha agĩcoka cokwo nĩ thayũ. Ngwĩciria no ũhoro ũcio nĩ ũmũhutĩtie mũno,
na ngũrie tũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra nake ona akĩiguaga ruo rũu tũkarũigua hamwe. Wambui tũtarĩria atĩrĩrĩ, nĩ twatiga nĩ waremwo nĩ kũnyita mwarĩ wa nyũkwa, ũgũcoka gũthiĩ atĩa? Niĩ rĩu rĩrĩa ndonire gũtirĩ handũ tũreka atĩ tũranyitana nake rĩ, niĩ nona ngĩhũra direct call. Rĩrĩa ndonire online nĩ very expensive kĩndũ kĩa mbere tondũ wamũhũrĩra direct. Credit yakwa yarĩ na igana na rĩtiakinyĩte biũ igana, ngwĩciria rĩarĩ 80 kana 90 kĩndũ. Niĩ ngĩmũhũrĩra thimũ. Rĩrĩa ndamũhũrĩire thimũ rĩ, oire thimũ akĩnjĩra hi sis, icio nĩ ciugo cia mũico na nduka itũ. Pole Wambui, wĩyũmĩrĩrie ma nĩ agũcoka. Wĩyũmĩrĩrie Wambui, nĩ agũcoka, nĩ agũcoka. Thirikari ndĩngĩmũrekereria oragwo. Wĩyũmĩrĩrie. Wambui aratwĩra ciugo cia mũico iria aranĩirie na mwarĩ wa nyina Maggie nĩ rĩrĩa amũhũrĩire a direct call kana akĩoya thimũ akĩhũra ĩmwe kwa ĩmwe, na nĩ ũĩ wĩ gũkũ bũrũri wa Kenya kũhũra thimũ ĩmwe kwa ĩmwe ĩkoragwo ĩ goro mũno, na nĩkĩo ũraigua gũtirĩ ciugo ingĩ meranire. Credit yake nĩ yathira, thimũ yake nĩ yathira airtime, tondũ mwarĩ wa nyina arauga oire thimũ amwĩrire tu hi sis, thimũ ĩkĩrengeka. Icio nĩ ciugo cigana? 2. Na kuma hĩndĩ ĩyo mũndũ ũgwĩtwo Wambui ndarĩ aranĩria na mwarĩ wa nyina nduta rĩngĩ, nginyagia rĩu aracokire kuona nenda-inĩ cia kĩrĩu atĩ mwarĩ wa nyina arenda kũragwo tondũ nĩ anyitirwo na ndawa, na rũgano rũu rũngĩ ruothe agũkorwo agĩgĩtũhe. Ndĩrenda akorwo agĩtũtarĩria kuma hau tondũ nĩ maremwo nĩ kwaranĩria ũrĩa aracokire kwamũkĩra ndũmĩrĩri ĩyo. Nĩndĩramenya nĩ ũhoro wĩna ruo mũno Wambui, wĩyũmĩrĩrie na ũgakunda gachokoleti gaku aka nĩ gagũkũhe thayũ kidogo. Nĩ ũgũtũtarĩria atĩrĩrĩ, thimũ nĩ yarengeka, wekire atĩa? Rĩrĩa yarengekire rĩ, ngĩteng'era ngĩoya ngaihenya ngĩ top up through M-Pesa. Rĩrĩa ndekire atĩ credit rĩ, niĩ ndahũra thimũ ndĩoyagwo, nĩ yaingĩraga, nĩ yathiaga through. Ngĩhũra thimũ biũ, ngĩrokera nginya mũthenya ũyũ ũngĩ ĩrathiĩ through na ndĩroywo. Kumbe rĩrĩa ndatwaranĩirie nake anjĩra hi sis, rĩu nĩ ũndũ rĩu hakiri ciakwa rĩu ndĩrambirie kuona no thimũ atunyirwo ndakaranĩrie na andũ ao. Ngai mwana witũ. Sorry Wambui, ngũrire Ngai nĩ atemaga njĩra kũrĩa gũtarĩ. Ngai ahingũrire mĩrango ya Ngeretha, Cyrus makiuma. Nĩigua rũgano rwa Paulo na Sila, ahingũrire mĩrango ya Ngeretha makiuma. Wahota gũkorwo ũkĩgirĩka ngoro mũno nĩ ruo rwa mwarĩ wa nyũkwa, no Ngai arĩ ũndũ areka. Na to inyuĩ mũrathoma na rũgano rũu, nĩ andũ aingĩ mũno marathoma na rũgano rũu, atĩ ciana cia airĩtu mũno makĩria bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ marathiĩ rĩngĩ makahĩngĩcwo nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa thĩna hihi ũrĩa tũkĩrĩ naguo. Makahĩngĩcwo mũndũ agokora kĩ? Agekora thĩna-inĩ. Wambui witũ wĩyũmĩrĩrie, ngwĩrire ũhoro ũyũ wĩ moko-inĩ ma thirikari, arĩa tũrahota kwaranĩria nao nĩ tũrahota kwaranĩria nao na magatwĩra harĩa makinyĩtie, na maranĩrie na thirikari ya Vietnam mwana wanyu acokio gũkũ Kenya. Na niĩ nguga ta mami wanyu Purity Wangari atĩ angĩkorwo mwana wakwa nĩ ahĩtĩtie kana nĩ akĩnyitĩkanire na ihĩtia rĩ, mũcokiei gũkũ bũrũri-inĩ mũmuohe onakorwo nĩ Lang'atai, handũ ndĩthiaga ngamũcerera ngamuoha. Noguo nĩguo ithuĩ na ithuĩ tũngĩhoya. Na thirikari ya Kenya ĩngĩkinya handũ mone mũirĩtu ũyũ witũ nĩ kũhĩngĩcwo ahĩngĩcirwo na akĩhũthĩrwo nĩ arĩa mahotire kũmũhũthĩra na njĩra ĩyo rĩ, rĩu na no makĩmũrekere. Gĩa na mwĩhoko, tondũ mwĩhoko nĩguo kĩndũ kĩrĩa gĩa bata mũno makĩria, na Ngai nĩ arũgamaga na andũ ake. Tũtingĩkorwo hihi tũkoretwo tũkĩhoya Ngai all in vain, Ngai nĩ agũcokia mahoya macio. Haya, rĩu tatwĩre atĩrĩrĩ, thimũ wahũra ndĩoyagwo, wacokire gwĩka atĩa tondũ thimũ ndĩoyagwo? Ndamĩhũrire ngĩhũra piũ. Ndagĩka ya mũico ũgĩcoka ĩkĩambia kwaga gũthiĩ through. Ĩkĩhoria.
Nĩ ndatukanĩrirwo mũno, ngĩthirwo nĩ hinya, ngĩthiĩ ngĩra mũrata wakwa niĩ mwana witũ ndiramũnyita, na thimũ yake nĩ ĩrahorire. Akĩhũrĩra mũtumia ũngĩ wĩtagwo Mama Peace, makĩambia kũhoera. Na kuma hĩndĩ ĩyo mũtirĩ macoka kwaranĩria? Niĩ tũtitwaranĩria atĩa kana atĩa, niĩ ngĩikara biũ. Nĩ ndagereire ihinda iritũ, ndagereire ihinda ngĩkinya handũ ngĩ bleed mĩeri ĩrĩ, ndathiaga ngaheo ndawa ngeciria nĩ ngũhona ngatiga, ndaikaikara ũndũ ũcio ũgacoka, no ndiĩraga mũndũ ndageragĩra ruo-inĩ rũu ndĩ wika, no Ngai nderaga. Pole Wambui. Hĩndĩ ĩyo wa bleed ũguo nĩ ũndũ wa kũhahũka kũu na kĩmako-rĩ, wathiĩ thibitarĩ nĩ wathondekirwo? Ngĩheo ndawa ngĩtiga mweri ũmwe. Nĩ tũikarĩte ningĩ-rĩ, tondũ ũhoro ũrĩa ndũranyuma hakiri-inĩ-rĩ, na ndatũraga ndĩraga-rĩ, ngĩcokererwo rĩngĩ nĩ kũ bleed. No ndiĩraga mũndũ, ndiĩraga mũndũ ũrĩa ndĩrahĩtũkĩra, no nĩ ndameraga mahoere, no ndiameraga ũhoro wa kũ bleed. We nĩ amenyaga, no arata akwa nĩo matamenyaga, ndiameraga nĩ ndĩra bleed, no nĩ ndameraga mahoere na nĩ mahoyagĩra mũno. Ona sister ciakwa nĩ njũĩ ciamenya thaa ici ũrĩa ndageragĩra. Ngĩkinya handũ rĩu Ngai nĩ akĩndeithia nĩ ndatigire kũ bleed. Amen. Niĩ ngĩikara biũ, niĩ ngĩgeria gwetha ũteithio, ndionire. Wethaga kũ na kũ Wambũ? Ngageria gwetha arata akwa, ngamera njetherai mũndũ ũngĩhota gũkinyĩra thirikari twethe mwana witũ, mũndũ athĩ agakũhe mwĩhoko. Marĩkorwo hĩndĩ ĩyo nĩ mwecirie ũhoro wa andĩki a mohoro ma Wambũi ma, tondũ nĩwona tũramenyire ũhoro cira ũtuĩtwo, no ti gũkiuga atĩ gũtikĩrĩ na njĩra ĩ, tondũ nginya rĩu no igua kwĩna njĩra. Nĩguo. No rĩu nĩ No nĩ ũndũ wa tũikarĩte. thayũ wa meciria-rĩ, nĩ mũngĩahorerire ngoro ta bamĩrĩ mũkĩmenya harĩa arĩ. Nĩguo. Niĩ tũikarĩte-rĩ, ona ĩndĩ no twamwaga ndaikarire after 2 weeks, nĩrĩo ndahũrĩirwo thimũ, Truecaller, yarutaga Laos. Akĩnjoya Sasa, nĩ mwapoa. Gĩthweri? Anjĩrire, najua Margaret Nduta, ndĩmwani sister yangu. Anjĩrire Maggie alishikwa. Na kĩrenga? Niĩ ndathiri ngĩmũria kwa nini, anjĩrire utajua, anjĩrire utajua. Akĩnjĩra lakini mumuombe. Niĩ ngĩthirwo nĩ hinya ningĩ, ndarĩ wĩra-inĩ. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ akwĩra? Maggie alishikwa, wamũria kwa nini agĩkwĩra mutajua? Akĩnjĩra mumuombe. Na mumuombe, mũmũhoere. Na ũhoro ũgĩkinya hau? Niĩ ngĩthirwo nĩ hinya na tondũ ndarĩ wĩra-inĩ na ndiendaga boss yakwa amenye marĩa ndĩragerera-rĩ, nĩ ndaiguire ruo mũno na ngĩrĩra mũno, ngĩrĩra na ngĩyũmia ngiumĩra wĩra-inĩ. Ngĩthiĩ ngĩkora friend yakwa, ngĩmwĩra ũrĩa kũhana. Friend yakwa nĩ arĩrire mũno, etagwo Wambũi Tanya, akĩrĩra mũno, akĩhũrĩra mamu wao thimũ, akĩmwĩra ũi, hoera Nduta mahatha, e moko-inĩ ma thirikari na nĩ bũrũri wene. Na hĩndĩ ĩyo nĩ werwo nĩ bũrũri ũrĩkũ? Nĩguo nderirwo nĩ Vietnam. Niĩ ngĩikara rĩu ngĩũka nĩwona nĩndaga ũteithio biũ, harĩ ũndũ nderire Ngai, niĩ Ngai ũrĩa ngũkũhoya, tondũ wananjĩkĩra manene, mwana ũyũ witũ atũraga akũinamagĩrĩra, na nĩ twaikaraga ũguo akanjĩra Wambũi witũ,
niĩ ndikarongoria Ngai ng'eni. Nĩgũkwagĩra wĩhe hinya. Wĩhe hinya tondũ kwĩ Ngai, o Ngai ũcio mwarĩ wa nyũkwa Nduta akwĩraga nĩetĩkĩtie rĩ, nĩwe wĩnake nginya thaa ici, no ũratũmire mũmenye ndeto ĩno nĩgetha ateme njĩra na nĩgetha yonanie. Niĩ ngĩra Ngai ũũ, o ta ũrĩa ũtũraga muoyo, na Ngai ũrĩa ũhoyagwo nĩ sister yakwa na nĩakumbũraga na kanua gake, ndahoya ũmũgitĩre. Ndatũra hoete biũ, na ngĩra Ngai ũũ, ndũkareke mahutie muoyo wake na ngoro yake. Amen. Nyona rĩrĩa ndanyitire riboti ĩyo Friday, rĩu hĩndĩ ĩno twacokire kũhũrĩrwo ningĩ thimũ ngĩrwo, hĩndĩ ĩno rĩu ndĩramenyire ndeto ici Friday, rĩrĩa ndamenyire atĩ mwana witũ e muoyo, niĩ rũcinĩ ndokĩrire ngĩthiĩ kũrũrĩrĩra nyũmba-inĩ ya Ngai kũmũcokeria ngatho nĩ kũiga mwana witũ muoyo. Amen. Amen. Wona Ngai ũrĩa ekaga na no aramũrehera ndeto njega na mwĩhoko nĩguo na thayũ nĩagũtũhe. Rĩu niĩ mwana witũ rĩ, rĩrĩa ndonire mbica, rĩrĩa nderirwo ũcio mũrata wakwa rĩrĩa ahũrĩire akĩnjĩra ũguo, nĩndathirirwo ningĩ nĩ hinya, mbica yake ndihotaga kũmĩrora. Mbica ĩno ndĩrona mĩtandao-inĩ, tũkĩaria nawe na thimũ Wambũi rĩ, nĩũrarĩrire mũno na ũranjĩra atĩ kwĩ hĩndĩ ũrekĩte operation ya CS na rĩrĩa ũndũ ũyũ ũrokire ningĩ ruo nĩrũracokire. Tandarĩria kaũndũ kau. Last year November 24th nĩndagĩire mwana through CS, na gũtuĩka ndiaumire nake thibitarĩ. Mwana akĩhurũka. Nĩhĩtũkĩire maũndũ maritũ, mwana nĩkĩ ekire? Nĩnderirwo atĩ nĩ thĩna enaguo wa kũhuhia. Pole sana Wambũi. Maũndũ maya mothe nĩ ma Ngai. Ngĩciria kĩronda gĩakwa nĩkĩahona, nĩndanina mĩeri 3 rĩ, thikũ ta 10 ũguo cigĩũka gũthiĩ, ona citiakinyire 10 biũ rĩ, ningĩ ndaigua rũgano rwa sister yakwa, kĩronda kĩrĩa gĩacoka rĩngĩ. Ruo? Kai. Nĩũthiĩte kwĩ ndagĩtarĩ? Nĩndathire. Niĩ rĩrĩa ndaheirwo rũgano rũu ngĩrigwo ngwĩra mami atĩ. All along? Kuma wamenya maũndũ maya ndwĩrĩte mami wanyu? Niĩ ndaremirwo kũmwĩra tondũ rĩrĩ, baba witũ akoretwo pass na mami nĩageragĩra ihinda iritũ, arĩ na ruo, ngĩrigwo kũmwenjera kĩronda kĩngĩ na kĩngĩ. Njĩra atĩrĩrĩ, nĩndĩraiguire mami wanyu agweta kaũndũ ta kau, arauga nĩ mũtumia wa ndigwa. Baba wanyu ahurũkire rĩ, mĩaka ta 2 mĩthiru? Mbere ya sister yaku aumĩte gũkũ? Mbere ya sister yakwa aumĩte gũkũ. Baba witũ akoretwo pass. Nĩ sorry. Rĩu niĩ ngĩrigwo mami ngũmwĩra atĩ, ngũhota kũmwĩra atĩ. Niĩ ndaremirwo nĩ kũmwĩra. Waikarire na ũndũ ũcio? Rĩu ona haha haranginyire rĩu mbica nĩcieka atĩ mitandao-inĩ rĩ, ndakĩona tu reke ndĩkĩmwĩre. Watũmĩrire njĩra ĩrĩkũ ya kũmenyithia mami wanyu? Ndamũhũrĩire thimũ, ngĩambia ngĩmũgeithia tũkĩnjuliana hali, akĩnjĩra sawa kĩ ũguo.
ngĩmwĩra kwĩna rũgano rwa mangĩ nyuma kwĩna rũgano rwa nduta nyuma no ti kwega ũguo no mwana witũ e muoyo. Ndona wĩ mũgĩ wambĩrĩirio na ndeto ĩrĩa njega. Ngĩmwĩra no ti kwega ũguo no mwana witũ e muoyo. Ngĩmwĩra na ũmũthĩ nĩaratwarĩtwo igoti-inĩ ira bũrũri wa Vietnam. Mami akĩnjũria nĩkĩ mwana wakwa eka. Ngĩmwĩra kũratuĩka mbagi yake yonekanire ĩna ndawa. Mami akĩrĩra akĩnjũria mwana wakwa. Niĩ ngĩona rĩu haha niĩ ndikũhota kwaria nake. Niĩ ndamũhenirie kwĩna thimũ ĩraingĩra. Wamũtigĩra ũ rĩu na wamũhe ndeto ĩyo ma? Ndamũhenirie kwĩna thimũ ĩraingĩra. Tũkĩrĩkania nake ũguo. Mwĩroreri wa Kanyakauhoro TV, nĩ ndeto ya kĩeha tũraheo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wambui wa Macharia. Wambui ngwĩrire nĩ ihatha na nduta wa Macharia ũrĩa ũnyitĩtwo kũrĩa bũrũri wa Vietnam na agatuĩrwo kũragwo. Waigua ndeto nĩ yakinya nenda-inĩ cia kĩrĩu, nĩ amĩona na nĩ ahũrĩra mamu wao Purity Wangari wa Macharia na amwĩra mami ũrĩ thayũ? Niĩ ndĩ thayũ. Mami mwana witũ rĩ e muoyo. Icio nĩ ndeto njega, na agĩcoka akĩrĩkĩrĩria na kũmwĩra no ti kwega ũguo tondũ nĩ atwarĩtwo igoti-inĩ bũrũri-inĩ wa Vietnam na agatuĩrwo kũragwo. Mwĩroreri wa Kanyakauhoro TV, ndĩrenda gũikare hau ũnjĩre we nĩwe mũciari wa mwana, nĩ wahũrĩrwo thimũ na mũtumia wĩna mĩaka 61 nĩ wahũrĩrwo thimũ na werwo mwana waku nĩ kũragwo arenda kũragwo. Ndĩrenda nyambe tũikĩrie na mũndũ ũgwĩtwo Wambui, na mbica ici ngũgwĩkĩrĩra haha irũmĩrĩire nĩ maithori ma nyina wa airĩtu aya Purity Wangari marĩa ararĩrire na kĩgirĩko kĩa ngoro rĩrĩa tũramũcereire mũciĩ gwake kũrĩa Wĩthaga, gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ gũkũ kaunti-inĩ ya Mũrang'a. Nĩtũgũcokereria, amba wĩrorere mbica ici, na ndakwĩra nĩ mbica cia kĩeha. Kĩrĩa marahoya no thirikari ya bũrũri wa Kenya yaranĩrie na thirikari ya bũrũri wa Vietnam. Amba wĩrorere mbica tũgũcokereria. Ngai niĩ ndĩ mũtumia wa ndigwa no ndirĩ wa ndigwa Ngai Ngai wa kĩrĩkanĩro baba. Ngai baba oi Ngai oi Ndeithia Ngai wa kĩrĩkanĩro. Ciana ici wairio ũguo irĩ igĩrĩ na ũkĩhota gũciseparate ũkĩhe nginya ũgima wa mwĩrĩ. Pole sana. Yumĩrĩrie wa cera Ngai arĩa kũrĩra yumĩrĩtie na ira na ũmĩrĩrie ciana no iria gathĩna mũno ciakũra cirĩ nini ikoragwo na mũndũ ena mĩaka ya makora maima magĩothainĩ mangĩkũrĩa magũthiĩ hĩndĩ ĩyo na nĩguo thĩna ũkoragwo wĩ mũingĩ kĩmarĩra hatikoragwo no magimara ũndũ ũtangĩmũkora mũndũ akoragwo agĩthiĩ gũcaba ona mũciĩ akĩragwo akoragwo agĩthiĩ gũcaba gũtirĩ thia akona ũguo No si makiri na mahadhari Ojo que tu cara. Pole. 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 Etagwo Purity Wangari wa Macharia na rĩu athiaga
akiuga aneirwo kapasi nĩ mũndũ wĩtagwo Njoroge, na rĩu akĩmwĩra ke ũndwarĩre kanyamu gaka ũthiĩ ũkane madam, na wathiĩ nĩ ũgacoka na kĩrĩa akunete, akĩheana rũgano rwake. No rĩrĩa akinyire bũrũri ũcio rĩ, nĩ ahũrĩire mwarĩ wa nyina mahatha ũcio, akĩmwĩra niĩ rĩ nĩ ndakinya na ndona gwĩ kwega rĩ nĩ ngũikara. Na kuma hĩndĩ ĩyo mwana ũcio tũtirĩ twaigua mũgambo wake, na rĩu arathiĩ kũnina ta mĩaka 2 tondũ angĩkanina Julai. Na rĩu nĩ hĩndĩ tũronire maũndũ maritũ tũteciragia, tondũ mwana ũcio tũracokire kuona media-inĩ kana mĩtandao-inĩ, tũrona arĩ bũrũri ũcio arĩ igoti-inĩ etereire Ngai. No rĩu arĩ kũu, rĩu atoĩ rũciũ rwake. Niĩ rĩu ingĩmwĩra atĩrĩrĩ, thirikari ndeithĩrĩriai, tondũ no gũkorwo akĩneo kamũrigo kau, tondũ ũrĩa aratarĩria ndamenyete nĩkĩ arakua, na nĩonete hatirĩ kĩndũ ta kĩu ũrĩa ataranĩirie, na anetwo atĩ nĩ mwanake wĩtagwo Njoroge akĩmwĩra amũtwarĩre. Rĩu niĩ kuma hau mwana ũcio tũtirĩ twamenya ũrĩa aikaire, tiga nĩ rĩu tũrakĩonire, tũretagĩrĩra atĩ Ngai no akamũrehe. Na rĩu nguona njũkĩte gũkũ kũrĩ inyuĩ rĩ, nĩ akũmũrehe. Nĩkĩ aya media mokire akameme nĩgetha tũnyitanĩre nao mandeithĩrĩrie kũrehe mwana ũcio. Na niĩ ihoya rĩakwa kũrĩ thirikari ndurĩtie maru, na Ngai arĩ mbere, Ngai nĩ mũndehere mwana ũcio. Niĩ rĩrĩa ndĩrona mbica yake wĩ mĩtandao-inĩ, ndona mwana wakwa ndarona rũciũ rwake, niĩ ndĩraigua kũrĩra, tondũ ndingĩeciririe kĩũndũ ta gĩkĩ no kĩngore. Ngai baba njiguĩrai tha nginya thirikari, tondũ ndirĩ kũndũ kũngĩ ingĩũrĩra, ona ira ndĩrokĩrire ndĩramba gũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai gũkũ kanitha-inĩ ya wĩthaga ya ACK, nĩgetha tuonane na mũtungatĩri na hoere, na areka ũguo arathaithanĩrĩra wa mũthingu. Ngĩcoka ningĩ gũthiĩ na gwitũ Kamacharia kũrĩa Mathioya, nakuo nake mami nĩ ahurũkĩte. Ngai, ona mahatha ũcio ũngĩ araigua athuthĩkĩte, ona ndarahota ona kũrĩa na kũnyua. Niĩ ona ndirĩ ndarĩa kuma Friday rĩrĩa ndonire ũhoro ũcio na nderũ nginya thaa ici no maĩ ndĩranyua. Please njokeriai, ndirĩ na hinya na ndirĩ na ũhoti, hinya ũrĩ na kũrĩ inyuĩ, tondũ nĩ inyuĩ mũrĩ thirikari-inĩ na nĩ mũkũhota kwaria na thirikari ĩyo ĩngĩ na ĩndehere mwana. Na niĩ thirikari ngamũhoya mwana ũcio wakwa handũ haonyongwo, Ngai witũ thirikari ngakĩmwĩra ũũ, na nĩ kũmũhoya mũndehere mwana ũcio bũrũri-inĩ ũyũ, ona kaba mũke mũmuohere Kenya. Ũndũ ingiuma haha ndĩ kĩharũ haha wĩthaga, na hote gũkinya ngorwo nĩ kũrĩa mũmuoheire Nairobi, na hote kũmuonaga ngonaga arĩ o muoyo. Mwĩroreri wa Kanya Kauhoro TV nĩ twacokereria na rũgano rũrũ rwa kĩeha rwa Nduta ũrĩa wĩ kũrĩa bũrũri wa Vietnam na ũrĩa ũtuĩrĩirwo kũragwo. Ngwĩciria nĩ werorera kĩrĩro kĩa nyina wa Nduta na ihoya rĩake kũrĩ thirikari, kũrĩa arakĩhoya tu acokerio mwana wake gũkũ bũrũri-inĩ, ona angĩkorwo nĩ ekũnyitĩkana na mahĩtia, atakwenda kũmenya kana mwana wake nĩ kũigĩrĩrwo igĩrĩirwo kana ti kũigĩrĩrwo. Angĩnyitĩkana na mahĩtia oke ohwo gũkũ bũrũri-inĩ handũ arĩmuonaga. Mathĩna kana maũndũ makoraga andũ matikoraga mĩtĩ. Na ũngĩthikĩrĩria rũgano rwa bamĩrĩ ĩno ya Macharia, nĩ waigua mĩaka ta 2 mĩhĩtũku nĩguo baba wao ahurũkire. Na arĩkia kũhurũka matiaikarire, mũirĩtu ũyũ ataingĩrĩte ndege kuma bũrũri wa Ethiopia akombũka, tondũ kuma gũkũ Kenya aumĩte na mbathi. Ombũka mwana ũcio athire akĩgwa moko-inĩ moru na agĩkora gĩturenge-inĩ kĩa watho wa bũrũri wa Vietnam. Mĩeri 3 mĩhĩtũku kanena, mũirĩtu ũyũ wao gwĩtwo Wambui nake akĩgĩa mwana. Nĩ waigua mwana wake nĩ akua, akiuma maternity, akiuma iciarĩro ndaumire na mwana. Mwana agĩkua, agĩtigwo akĩhonia kĩronda. Na akĩhonia kĩronda nĩguo acoka ningĩ kwamũkĩra ndeto njũru mũno ya mwarĩ wa nyina. Arĩ o hau
nĩ acoka ambĩrĩria mathĩna ma mwĩrĩ ngũcia no igua gĩtarĩria na rĩrĩa amũkĩrire riboti ya mwarĩ wa nyina mĩtandao-inĩ kana mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu nĩ waigua kĩronda gĩake no gũtumũka na kwambĩrĩria ruo nĩkĩ mũndũ ũyũ nĩ mũndũ maciaranĩirwo maikarire nyũngũ ya mwana ĩmwe maciarĩtwo hamwe tondũ nĩ mahatha na matũrĩte hamwe ndagĩka ya mũthia nĩ atarĩria atĩ nĩ ahũrĩra mamu wao akĩona rĩu ndangĩhota kũmũhitha tondũ ndeto kwĩragwo ihu rĩa tenguo rĩtihithĩkaga ndangĩhota kũmũhitha tondũ rĩu ndeto nĩ yakinya nenda-inĩ cia kĩrĩu na mũkũrũ nĩ akũnyita ũhoro na ĩngĩ aũnyite na njĩra njũru nĩ amũmenyithia na ũhoro ũcio amũtigĩra atiga nĩ amũhenia mwĩra mami hena thimũ ĩraingĩra tareke njoe nĩkĩ tondũ ndarenda kwamba gũthikĩrĩria kĩrĩro kĩa nyina tondũ we mwene ena ruo arahĩtũkĩra na ti ruo rũnini ena maũndũ arahĩtũkĩra na nĩ akuĩte ũhoro ũcio wa mwarĩ wa nyina na njĩra nditũ mũno ndĩrenda tũcokererie he Wambũi na ngwĩrire tũgũthiĩ na mbere na kũmũnyitĩrĩra na kũigua ruo rũrũ rwake twĩ hamwe tondũ ũndũ ũyũ ti ũndũ mũhũthũ ũguo rĩrĩa akinya handũ agaita maithori tũmũ understand na tũigue rũrũ rumwe hamwe nake Wambũi witũ ndĩrenda tũcokererie nĩ mwaranĩria na mami na wamwĩra mami ti kwega na mwana witũ nĩ aragĩtuĩrĩirwo ũũ na kũrathire ũũ wekire atĩa wĩ harĩa warĩ tondũ rĩu nĩ watigĩra mũkũrũ mũrigo wa ngoro wa ruo we nawe kũrĩa ũrĩ wĩna ruo rwaku na tũharĩrie thabarĩ kuma hau ngĩrĩra biũ rĩu ndĩ woika hĩndĩ ĩyo nyũmba niĩ nĩ ndarĩrire mũno ngĩrĩra ngĩoya thimũ ngĩhũrĩrwo mũrata ũmwe wa nduta ngĩmwĩra fulani kũhana ngĩmwĩra no akĩnjũria na kaĩ ũrarĩra ngĩmwĩra nĩ nduta witũ ngĩmwĩra taingĩra mitandao-inĩ wone nake nĩ kũmaka amakire no kĩrĩa kĩanjũragire hinya biũ ndĩcirĩtie ũcio nĩwe ũkũhe hinya kiugo kĩrĩa anjĩrire mũrata waku kana wa nduta mũrata wa nduta kiugo kĩrĩa anjĩrire na noyo mauga nĩ mekũmũita anjĩrire atĩrĩrĩ na noyo mauga nĩ mekũmũita atĩrĩrĩ nĩ ta gũkinyĩrĩria atĩ nĩwe mauga nĩ makũmũraga ũguo nĩguo ngĩrĩra thimũ-inĩ akĩrenga thimũ nĩ ndamwĩrire andeithie na namba cia mũndũ ũngĩ nĩ andũmĩire mũndũ ũngĩ rĩu wĩna kũu bũrũri ũcio kana arĩ o gũkũ Kenya nake kũmũhũrĩra rĩ ngĩmwenda tu ũndeithie ũrĩa gũkinyĩra Sakaja nĩ anjarĩirie kiugo kĩrĩa nake anjĩrire inaonekana ilikuwa deal ikakosa kuivana ngĩmũria fulani no njĩre ũguo na nĩguo ndĩna ruo ngoro twĩragwo nĩ kũrĩ aratama na aratama hiũ na hĩndĩ ĩrĩa wĩna ruo mũno andũ aingĩ kana mũndũ ũngĩ ũngĩthiĩ gũkaĩra no wage gũkũhe mwĩhoko ũrĩa ũrenda Wambũi kana ũrĩa ũngĩkorwo ũgĩeterera kuma kũrĩ we no he mũrata ũtatiganagĩria mũndũ wĩtagwo Ngai nĩguo tondũ nĩwona Ngai tarĩ aragũtiganĩria no ũkorwo thaa ici ũkĩrĩra mũno na no ũkorwo hihi kiumia gĩũkĩte kana ciumia ingĩ ciũkĩte mũndũ ũrĩa ũgakorwo na gĩkeno kĩingĩ mũno ũgakorwo ũgĩtheka gũtũkĩra ithuothe gũkũ nĩ Wambũi na mamu wao tondũ nduta niĩ ndĩraigua ngĩiguithĩka thĩinĩ wakwa nĩ agũcoka bũrũri-inĩ kana agũcoka ũguo kana agũcoka oke erwo nĩ twakũrekereria o ũrĩa kũrĩtuo rĩ no ndĩraigua ngĩiguithĩka atĩ nĩ agũcoka
Haya, warĩkia kwaria na arata aya ikinya rĩrĩa rĩngĩ woire mwana. Ikinya handũ rĩu niĩ rĩrĩa ona ũyũ ndaiguire rĩu ningĩ ciugo iria aranjĩra rĩ, nĩrĩo o rĩmwe ndaiguire mũgambo ũkĩnjĩra ũteithio wakwa umaga kwĩ Jehova. Hau nĩguo nderire Ngai ahe hinya hote kũhoera mwana witũ. Ngĩturia maru nyũmba nĩ ndarĩrire mũno. Ngĩra Ngai ndakareke muoyo wa mwana witũ ũnyitwo moko-inĩ ma mũndũ wa thĩ. Mũndũ wa thĩ ndakoe muoyo wa mwana witũ. Amen. Nĩ ũhoro wĩna ruo mwĩroreri wa Kanyaka Ũhoro TV, ũngĩgĩkĩra iratũ-inĩ cia mũirĩtu ũyũ ũgwĩtwo Wambui, ararĩrio nĩ mwarĩ wa nyina Ihatha tondũ magĩtigana. Ũguo araigua akĩũria atĩ kumbe ni deal ikakosa kuivana. Wambui ndoĩ ũndũ ta ũcio na nĩ arahinyĩrĩria kũiga mwarĩ wa nyina ndaumire bũrũri wa Kenya na ndege, aumire na mbathi cia gũthiĩ bũrũri wa Ethiopia. Akinya Ethiopia akĩrwo mũhuko ũcio wĩ naguo ndũgũthiĩ naguo kũrĩa, tondũ nĩ mũkũrũ na kũrĩa nĩ tũgwetheire suitcase njerũ. Suitcase ĩyo nĩ yahingũrirwo, akĩũrio he kĩndũ ũrona? Augire ndarĩ kĩndũ arona, na akĩrwo onoria nguo ciaku wĩkĩre mũhuko ũyũ. Noguo ekire, nekĩra mũhuko ũgĩkĩoywo ũgĩtwarwo kũrĩa mĩrigo ya ndege ĩigagwo. Agĩgĩkinya kũrĩa nĩ kũnyitwo, aranyitwo nĩkĩ? Tondũ mũhuko ũcio arĩ naguo nĩ watumĩrĩirwo ndawa cia kũrebia, ndawa mũthemba wa cocaine kiro 2. Na rĩrĩa atwarirwo igoti-inĩ rĩa Vietnam, ona ti kuohwo, no gũtuĩrwo aratuĩrĩirwo kũragwo. Nĩkĩo mwarĩ wa nyina ararĩra kauma ngoro, arauga nĩ ageretie gwetha ũteithio na rĩu arona ũteithio wake no umire kwĩ Ngai. Arahoya thirikari ya bũrũri wa Kenya ĩtĩkĩre yaranĩrie na thirikari ya bũrũri wa Vietnam macokie mwana wao gũkũ bũrũri-inĩ. Na ndĩreciria Wambui no ũtwĩre atĩrĩrĩ, nĩ wakorwo ũgĩetha ũteithio, nĩ wahũrĩra andũ acio othe na nĩ maremwo nĩ gũgũteithia. Na rĩu nĩ wekora haha. Mũico wa ũhoro kũrathire atĩa? Ndoreire nyũmba-inĩ ya Ngai ngĩhoya mũno na andũ aingĩ mũno. Niĩ kwanja kwĩ pastor ũtarĩ watũtiganĩria, Pastor Mbote. Pastor who? Mbote. Mbote. Ngai wa mũratũ ũrĩa akwendete na akuongagĩrĩra hinya. Nĩ wa kanitha ũrĩkũ? Sister yakwa kanitha ĩrĩa athiaga ĩkoragwo Thĩka, ndarĩ atũtiganĩria, atũrĩte atũhoeire. Ona mamu wanyu aranjĩrire wamũhe ndũmĩrĩri ĩyo na warĩkia kũmwĩra mami hena thimũ ndĩrahũrĩrwo reke nĩngũkũhũrĩra, orĩire kanitha, arokire kanitha harĩa wĩthaga ACK, magĩkora mũtungatĩri mwega mũno, makĩhoya hamwe na ona thaa ici no marahoya, na mwĩhoko witũ nĩ atĩ mũirĩtu ũcio nĩ agũcoka. Nĩguo. Na he mũtumia ũngĩ onake wĩtagwo Mama Peace. Mama Peace. Ndarĩ andiganĩria, atũraga atũnyitĩrĩire na mahoya na nĩ arĩrire mũno nĩ ũndũ wa nduta, tondũ atoyaga twĩ ciana ciake. Aya wahũragĩra thimũ ta rĩu ũyũ wa mbere wakuũrire, na nĩ ũĩ mauga nĩ makũmũita, cio nĩ ũmwe. Ũyũ ũngĩ agĩkwĩra kumbe ilikuwa ni deal ikakosa kuivana. Andũ acio nĩ cokete kwaria nao thutha ũyũ. Nĩ ndaria na nĩ ũyũ ũngĩ wa kũnjĩra ũhoro wa kĩrĩa niĩ ndiamwarĩirie rĩngĩ. O nĩ marahũra kwenda kũmenya ũkinyĩtie kũ na mathĩna maku. Matirĩ meka follow up. Wanahũrĩra, gũtirĩ mũndũ wanahũrĩra. Rĩu niĩ ngĩcoka rĩu nĩrĩo twaikara rĩu at least ngĩhoerwo ũguo, andũ magĩũka ũguo, Good Samaritan kuma rĩu mwena wa gwitũ mũciĩ nĩwe wetire andũ a media.
Twana ithuĩ twamĩmenyire rĩrĩa tuonire nenda-inĩ he mũirĩtu wakwa wĩtagwo Lilian Rũgũrũ na Rũgũrũ nĩ atũhũrĩra thimũ gũtwĩra ĩhĩ kinyai wĩthaga kinyai wĩthaga kinyai wĩthaga kinyai wĩthaga na mũthenya ũcio tuona tondũ noguo ahũrire twathire nginya kwanyu twĩna mũirĩtu ũgwĩtwo Alice Wangeci andĩkaga ngathĩti ya The Star na nĩ twagĩkorire mamu wanyu na nĩho agirĩkaga mũno ngoro na ngĩgĩa na kũiguithĩka atĩ no mũhaka ngwethe nĩgetha nawe twaranĩrie nawe nĩgetha nawe ũgĩtũhe rũgano rwaku tondũ mamu wanyu nĩ wakorwo atarĩ na details icio we wĩ nacio cia ũrĩa mwarĩ aumire gũkũ bũrũri-inĩ na makinya marĩa mothe akinyire no nĩwona we wĩ nacio nĩ ũratarĩria wega ndathire na ndege athire na mbathi ũndũ ũrĩa niĩ itarĩ ndaigua tondũ njũĩ airĩtu arĩa mathiaga wĩra bũrũri wa Saudi Arabia kuma bũrũri-inĩ wa Kenya moyaga ndege kuma JKIA kana kĩharo kĩa Jomo Kenyatta International Airport magagĩthiĩ ũguo agĩconnectaga no kũigua mũndũ arerwo aingĩre mbathi ndarora ndona ũcio warĩ mũcoro nĩgetha aingĩra mbathi-rĩ ndawa ici arendwo akue-rĩ ciĩkũ ciĩ Ethiopia na nĩkĩo atarendwo oe ndege arũge nĩgetha agere Ethiopia aume kũu nakĩ tondũ mĩtaratara ya Jomo Kenyatta International Airport tũmĩtaga screening kana ya gũkũrora nĩkĩ ũkuĩte ũkiumagara na ũkĩingĩra nĩ ĩkoragwo ĩrĩ mĩega mũno ũguo ũngĩũka na ndawa ũkinye JKIA nĩ ũkũmenyeka ũgĩciria nĩ kuma nacio nĩ ũkũmenyeka nĩkĩo erirwo oe mbathi athiĩ kũ Ethiopia ndiũĩ niĩ ndikwenda gũcambia bũrũri wene no ndiũĩ mĩtaratara ya screening ya iharo cia ndege cia Ethiopia ũrĩa ĩhana na nĩkĩo ũraigua arerwo atĩrĩrĩ ta hingũra mbagi ĩno na kĩndũ ũrona nĩ mbagi yagũrirwo akĩonaga kana akorire ĩngũre na ĩhingũre kana yahingũrirwo hau yahingũrirwo rĩu hau akĩhingũrĩrwo nĩ arerwo he kĩndũ ũrona arerwo ũguo nĩkĩ nĩgetha confirm hatirĩ kĩndũ no mbagi ĩyo nĩ yatumĩrĩirwo ndawa nawe suitcase nĩ ĩrĩ lining ta ĩno ũrona ũguo yahingũrwo thĩinĩ ĩtumĩrĩirwo ndawa icio-rĩ lining ĩcokio-rĩ ngũhingũrĩre-rĩ ũngĩkĩona kĩ nĩ kĩndũ ũngĩona ũguo nĩkĩo kĩratũma ngũhe mwĩhoko wa mbũi witũ atĩ gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai na hihi tũtanarĩkia no nyende ũrore harĩa ũtwĩre atĩrĩrĩ ihoya rĩaku nĩ rĩrĩkũ kahinda-inĩ gaka wa mbũi ihoya rĩaku nĩ rĩrĩkũ ta we nĩwe almost the next of kin kana nĩwe ihatha rĩa mũndũ ũgwĩtwo Nduta na nĩwe mũkuhanĩrĩirie nake mũno mĩkĩre ya maũndũ thamiri akĩingĩra thĩna-inĩ nĩ wona nĩ ũraigua kĩũndũ nĩ gĩgũthumbũrire ũngĩhoya ihoya rĩaku nĩ ũndũ wa mbere nguga ũũ mũndũ o wothe ũĩ nĩ ahucĩkanĩte na ũhoro ũyũ wa mwana witũ Nduta maithori makwa maithori ma mami na ma bamĩrĩ itũ niĩ ndirĩ na hinya wa kũrani na ndingĩtĩkĩra ũguo nĩ ndĩtigĩrĩte Ngai no ndagũtigĩra Ngai andũĩrĩre o ũguo tu no ngũgũtigĩra Ngai angĩkorwo nĩ ũramenya kũrĩ ũrĩa wĩkĩte o ũguo tu na thirikari ũkwenda ngwenda o mwana witũ Ngai anjokerie amũcokie muoyo na thirikari ngũmĩra ũũ maririkane yuthi tondũ thĩna nĩguo ũtũmaga mũndũ ekore maũndũ-inĩ ta maya tondũ ko mwana witũ arĩ na wĩra ndangĩahenereirie ũguo njoke ndĩmere ũũ manjokerie tu magerie ũrĩa mangĩka matũcokerie Nduta witũ muoyo nĩ mĩaka ĩrĩ ĩrathiĩ gũthira tũtirĩ twaranĩria tũtirĩ tuonana ona kaba niĩ ndĩronire mbica yake mwana witũ atigĩtwo gũika atigĩirwo Ngai mwana witũ muoyo wake ũratarĩrwo thikũ
Sorry Wambui. Sorry Wambui. Ũratorerwo thikũ nĩ mũndũ wa thĩ. No Ngai aramũtarĩra gũikara mĩaka mĩingĩ. Nĩ ngũhoya tu narĩ korwo twaranĩrie na nduta witũ. Oi nduta witũ. Nao cia bũrũri ũcio angĩkorwo makoragwo mambararĩtie muoyo wa mũndũ gũkĩra Ngai, niĩ ndambararia Jehova Ngai mũnene witũ. Ũcio ũigĩte mwana witũ muoyo na ndaugaga nĩakuire, nowe kũmũiga muoyo nginya mũrehe gũkũ. Na mũndũ wothe ũtũnyitĩrĩire na ihoya, Ngai akũrathime. Sorry Wambui. Tũgũkwagĩra. Niĩ ndirĩ na hinya wa gũkinyĩra thirikari na bamĩrĩ itũ ndĩrĩ na hinya. Kĩondoria thirikari tu honokiai muoyo wa mwana witũ. Nĩtũkũrũmĩrĩra Wambui. Tũhonokeriei muoyo wake. Nĩtũkũrũmĩrĩra na ithuĩ ihoya ritũ no rĩu ũrahoya acoke mũgima. Na ndekuona ũru ndũkũmuma thutha. Andũ a Ngai mationaga ũru, nĩamahonokagia nginya rĩrĩa marĩ ũru-inĩ. Danieli aikirio irima-inĩ rĩa mĩrũthi no aumire mũhotani. Paul na Sila magĩikio korokoro, gũtirĩ ũrĩa mangĩekirwo, no Ngai akĩhingũra mĩrango makiuma. Twanaigua ndungata nyingĩ mũno cia Ngai cionete maũru, onawe wanakorwo wĩ hatĩka-inĩ, no Ngai agoka ageka atĩa? O ũguo ũraikarĩte nduma-inĩ mĩaka ĩrĩ, ũtũĩ mwarĩ wa nyũkwa kana nĩakuire kana gwathire atĩa. O Ngai ũcio arakũrehera ndũmĩrĩri, arakwĩra mwarĩ wa nyũkwa muoyo na nĩ mũgima. Ngai ũcio nowe ũkũmũhonokia age kũragwo acoke gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Maũndũ mothe andũ matigagĩra Ngai, na andũ arĩa mehokete Ngai matiũragĩra na nĩmakinyanagĩria iroto ciao. Na wauga ciugo njega mũno na ciugo cia ngoro atĩ muoyo wake ũratarĩrwo mathaa nĩ mũndũ wothe. No Ngai nĩ ciugo cia kanua gaku, no Ngai aragũtarĩra mĩaka na mĩaka. Mũirĩtu ũcio wanyu nĩ mũnini, mũtirĩ mũrakũra, nĩ mũrabatara kũrera mũciare nyũkwa na thoguo mũrĩhe thirĩ. Ũguo Wambui witũ wĩhe hinya na wĩyũmĩrĩrie na Ngai nĩagũkuonekanĩra. Nĩ ndĩrarigwo nĩ ciugo irĩkũ ingĩkwĩra, niĩ ndirĩ ndekora hau ũrĩ, no nĩ njũĩ wĩna ruo Wambui tondũ nĩ ndĩrona ũguo. Ndaremwo nginya nĩ gũikara harĩa ndona ndĩreya. Na Wambui witũ wĩyũmĩrĩrie na wĩhe hinya. Andũ a Ngai matiũragwo nĩ hinya. Ndoka haha ndaririkana kĩndũ itanakũrio. Kahinda-inĩ gaka nĩ ndĩramenya mwĩna msiba. Na rĩrĩa cũcũ wanyu aiguire ũhoro ũyũ ndĩrerwo nĩ arahurũkire. Nĩ ũhoro wa ma. Na mũramũhurũkia rũciũ itũra rĩa Kamacharia. Wambui witũ maũndũ makoraga andũ, matikoraga mĩtĩ. Andũ manakorwo nĩ maũndũ maingĩ. Wanona matuĩku tũtangathaga gũkũ kaunti ya Mũrang'a. Ituĩku rĩgoka marĩ kahata andũ kũrĩ mwe rĩathire kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Tuthũ. Rĩahatire bamĩrĩ ng'ima, gwatigagire kairĩtu kamwe. Kairĩtu kau ũmũthĩ ũyũ ke wĩra handũ na nĩ wĩra mwega. Na Ngai nĩekaga ũndũ egocithie onekane na ndoragio kĩũria. Wanyu nĩ mwega tondũ tũracira ũhoro wa mũndũ wĩ muoyo Wambui witũ. Wĩhe hinya na Ngai nĩakũringa kĩama
ithuĩ twagwo onawe we mwarĩ wa nyina ũtũraga ũcayaga ũrĩraga tũtirenda ithuĩ tuonekane no Ngai witũ onekane tondũ ngumo no ciciaragwo nĩ ciake ũguo wĩyũmĩrĩrie he kĩndũ kĩmwe arĩa hihi marerorera tabarĩra ĩno na arĩa makoretwo makĩona mohoro kũndũ na kũndũ mareyũria na kĩũria kĩu nani ngoretwo ngĩyũria Wambui na no ngũrie tondũ we nĩwe mwaragia na nduta wanyu no wĩtagwo John tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ arauga mũndũ ũrĩa wamũtũmĩte mũndũ ũrĩa wamũrĩhĩire thabarĩ ĩno rĩ etagwo John mũndũ ũrĩa wamũheire mbeca ciake cia mũhuko rĩ etagwo John na nowe wamũnyitithanirie na mũtumia ũrĩa gũkora kũrĩa Ethiopia ũyũ ũramũhe mũhuko mwerũ na akamũrekania njĩra John no John ndimũĩ mũkĩaria mwarĩ wa nyũkwa ndakwĩraga kwĩna mũndũ wĩtagwo John nĩ rĩtwa ndirikanaga nĩ Faith ũyũ macemanagia ndũiguĩte John handũ ndageria gũcokia meciria makwa na thutha no niĩ ndiendaigua rĩtwa John na rĩko nĩ maramũhe thimũ atwĩre tondũ gũtirĩ na communication ĩyo na andũ ao nĩguo na mũtingĩkiuga atĩ nĩ agĩkinyĩte kũrĩa gakĩandĩkwo mũkĩmenye mwĩna namba ya mwandĩki tũragoca Ngai tondũ mũirĩtu ũcio muoyo na nĩ tũramenyire kũrĩa arĩ maũndũ maya mangĩ mothe reke tũtigĩre Ngai ũcio mũtũra muoyo hena ũndũ ũngĩ ũngĩenda kuga Wambui witũ ndigakũhingĩrĩrie nĩgetha tũhinge tũrĩkie nĩ ngũhoya tu o thirikari ĩtũcokerie mwana witũ na mũndũ wothe akiuma nja wa bũrũri tondũ ũmũthĩ nĩ niĩ rũciũ nĩ ũngĩ thirikari ĩkageria kũroraga andũ acio mũno magabuatagwo mũno tondũ ũkora nĩguo waingĩhire Kenya andũ makĩenda mwana witũ agĩtuo mbũri ya igongona aca Wambui ngwĩrire ũcio nĩ Ngai ũratũcokeria gũkũ hau nĩ harĩa ũturagia maru ũkera Ngai njokeria tu Ngai no agũtũcokeria andũ ta gũkũ na nĩ agũcoka no akorwo atuĩtwo mbũri ya igongona ndirarega wauga kiugo kĩega mũno mwĩroreri wa Kanyaka Ũhoro TV ngwĩciria nĩ ũraigua ruo rũrĩa rwĩna mũirĩtu ũyũ ti Wambui aroiga maũndũ ma bata mangĩkinyĩra thirikari wa mbere akauga kwĩna thĩna mũingĩ mũno harĩ rika rĩa Gen Z kana mbeũ njĩthĩ arĩa magĩte mawĩra na nĩkĩo marakorwo matarĩ na mwĩhoko kana magakorwo marĩ very desperate makoya magũrũ mũndũ akahenererio akerwo kwĩna wĩra bũrũri wa nanja na kũhenererio nĩ raithi tondũ ndakĩrĩ kĩndũ gĩake kũrĩhĩrwo fare kũheo mbeca cia mũhuko akona kaũndũ kau nĩ kega athiĩ agathiĩ agatuĩka nĩ wa kũingĩra mũtego-inĩ na agagĩtuo mbũri ya igongona ũguo Wambui aratarĩria na no aroiga atĩrĩrĩ thirikari nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩiga mikakati kana watho wa kũrũmagĩrĩra mũndũ wothe ũrauma gũkũ bũrũri-inĩ wathiĩ Saudi Arabia wathiĩ Vietnam ĩyo kana wathiĩ Iraq kana wathiĩ China kũu ũrathiĩ niĩ ndĩ thirikari ya Kenya rĩbatiĩ gũkorwo na rekondi ĩyo na ngakũrũmĩrĩra ng'ania nĩ aumire gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ akinyire na mũndũ wothe ũrabatara kuma bũrũri wa Kenya nĩ gũbatiĩ gũkorwo hihi na wabici kũrĩa marĩthiaga mũndũ akaribota nĩ arathiĩ ũguo ndũngiuma ũtahũrĩirwo mũhũri fulani koguo mwana ũcio ndangĩahotire nginya kwĩhithania ũguo na kũgera Ethiopia na kumagara ũguo nĩguo Wambui arahoya na nĩkĩo njugire maũndũ mangĩ mekĩkaga nĩgetha tũthome ithuothe na Ngai egocirie ũcio nĩ ũndũ hihi thirikari ĩngĩoerera kumanagia na rĩu na magĩthondeke watho wa gũtigĩrĩra nĩ marũmĩrĩra andũ arĩa mathiaga nja wa bũrũri enda tũrĩkie ngũkũrio rĩngĩ Wambui witũ wĩna kaũndũ ũngĩenda kũgweta itanahinda njugire bamĩrĩ itũ ĩnyitĩrĩrwo na mahoya mũno especially mami witũ amen tũgũthiĩ na mbere na kũmũnyitĩrĩra nĩ ngatho haya tũkũrĩkĩria hau mwĩroreri wa Kanyaka Ũhoro TV na ngũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo nyitanĩire na ithuĩ tabarĩra ĩno ya kũmũrĩka mathĩna marĩa maracemania na airĩtu arĩa marauma gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya magĩthiĩ nja wa bũrũri gũkorwo magĩetha mawĩra
nĩ ũhoro wa ma rika inini rĩtirĩ na mawĩra na no wega kwĩhang'ia no wega wĩ hau ũkĩhang'ia ũgĩetha wĩra bũrũri wa nanja ũkarũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire na ũkenjera kwenda kũmenya mũno makĩria ona arĩa manathiĩ mbere yaku mathiaga na njĩra ĩhana atĩa ndũngĩkorwo toĩ andũ erĩ atatũ hihi matuĩkĩte successful kana makahotana ng'ano ciao igakorwo ikĩhotana nĩ ũndũ wa mabũrũri marĩa mathiĩte tondũ nĩ wega kũrũmĩrĩra ngwĩraga Wambui takorwo nĩ mahotire kũrũmĩrĩra marore atĩ mwarĩ wa nyina aroima haha na mbathi nĩ mangĩahotete kũgĩa na crew kana na gatithio ka asa gũtithiaga ũguo no rĩu nĩ magire ũũgĩ ũcio na nĩ magire mũndũ ũngĩhota kũmatara kũmera ũguo tiguo gũthiaga kwa ũguo we ũrerorera tabarĩra ĩno geria gũkorwo ũkĩenjera mũno angĩkorwo nĩ ũrabatara gũthiĩ nja wa bũrũri enjagĩra gũthiaga atĩa na mũno makĩria kũu ũrathiĩ contact cia kũu ũrathiĩ ũgatigĩra andũ anyu na magakorwo maranĩirie nao nĩgetha hihi ndũgakĩae kũgwa moko-inĩ moru ũhoro wĩgiĩ gũcenjanĩrio mĩhuko twĩna ciana nyingĩ nginya iria ciĩ mathukuru ma secondary no mũthĩ ũyũ mwana no aume ha gwaku agĩthiĩ thukuru athiĩ aikaranie na mũndũ ngari-inĩ erwo tanyitĩra mũhuko ũyũ anyite mũhuko wĩna kĩndũ kĩũru na mũndũ ũcio ekore thĩna-inĩ twanatigĩrwo ciana nginya matatũ-inĩ mũtumia agoka agakwĩra ndĩrenda gũthiĩ bata tanyitĩra mwana na mwana nĩ mwana atarenda kana nĩ mwana wa kũiywo ũgatigĩrwo mwana we ũgatinda wetereire nũ ũgũtigĩire mwana kwa ũguo ũngĩkorwo ũgĩthiĩ thabarĩ kana nĩ ngari kana nĩ mũgithi kana nĩ ndege tiga kũnyitĩra mũndũ kĩndũ mũndũ nĩ ebange na mathĩna make mũndũ nĩ ebange na indo ciake ũkiuma gwaku nĩ ũkũmenyaga ũkuĩte kĩno ũgũthiĩ atĩa mũhuko waku angĩkorwo nĩ ũrerwo nĩ mũkũrũ kana ndũgũthiĩ naguo iganĩra na ũcio ndũgetĩkĩre gũcenjanĩrio ndĩna wũira atĩ korwo nduta ndacenjanĩirio mũhuko wake nĩ angĩathire no ndangĩagĩkinyire tondũ no igua nginya wĩra ũyũ arethwo nĩ wa kũhenio kĩrĩa enda gwakuwe nĩ ndawa ici cia cocaine kiro 2 nĩ ciendagwo akue acikĩrie na nĩgetha atwarĩre mũirĩtu ũrĩa rĩtwo rĩa gũkora kũrĩa Vietnam na akinya kũu nĩ akũnengerwo mũrigo ũngĩ ũrĩa agacoka naguo ũguo mũirĩtu ũyũ ahũthĩkaga ta kĩndũ gĩa gũkorwo gĩgĩtwara ndawa ici bũrũri wa nanja na gũcokia niĩ ndirĩ ũndũ nguga no njugire maũndũ mothe tũgũtigĩra Ngai o ũguo Wambui auga na maũndũ mothe tũtigĩre thirikari ya bũrũri wa Kenya tondũ he makinya marĩa itakwaria haha mĩtambo-inĩ makoretwo magĩkinywo na nĩgetha thirikari ĩhote gũkinyĩra mũirĩtu ũcio kũrĩa bũrũri wa Vietnam na nĩgetha makĩaranĩrie na thirikari mũirĩtu ũcio akĩmenyeke kana nĩ gũgĩcokio kana gũgũthiĩ atĩa na mwĩhoko witũ na ihoya ritũ nĩ acoke na angĩkorwo ena mahĩtia njuge ta nyina Purity Wangari arenda acokio o kĩohwo gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya angĩkorwo nĩ akũnyitĩkana na ihĩtia nĩ ngatho mũno nĩ gũkorwo ũnyitanĩire na ithuĩ kuma mũkawa-inĩ wa Nokras haha Mũkũyũ Mũrang'a nĩ mũkawa mwega ũngĩrora thutha wakwa nĩ ũkuona hena bustani thaka mũno ũngĩkorwo wĩna mũgeni handũ mũrabatara gũikara handũ hahorerete ũka mũkawa wa Nokras. Nokras nĩ mĩthemba mĩingĩ ũngĩenda kũigua gũkenera wĩ kũrĩa mwena wa Sagana kwĩna Nokras Riverine kũu nakuo nĩ ũgũkora mũkawa ũngĩ wĩ kũu kwĩna Nokras Silver Oak mwena wa Embu mĩkawa ĩno nĩ mĩkawa ya kĩrathi na nĩ mĩkawa ũheagwo gĩikaro kĩega twĩna Nokras Enkare harĩa ũgĩthiĩ Embu kana ũgĩthiĩ makutano ma Embu na Sagana mĩkawa ya kĩrathi kũndũ kũigua nĩ wiganĩire njokerie ngatho mũhũri mbica witũ Martin Njoroge arutaga na kambuni ĩtaga Romatech Solutions na Romatech nĩ akoragwo akĩhũra mbica thaka mũno na live streaming ya ũhiki ya mathiko ya igongona o rĩothe kana nĩ birthday kana nĩ graduation eta mũndũ ũgwĩtwo Martin namba yake nĩyo yo tũgwĩkĩra hau ũkorwo kĩaranĩria nake na nĩ agũkorwo agĩkũrutĩra wĩra mũtheru o toguo wonaga hũraga mbica thaka cia Kanya ka Ũhoro TV ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ na ũngĩkorwo wĩna kamũhwa ngunyĩra niĩ mwarĩ wa Wangobu kana Kanya ka Ũhoro nĩ ngũkorwo ngĩaranĩria nawe namba yakwa ya thimũ no yo tũkwandĩka hau kana ndĩmĩgwete 0723 10 22 25 tũkorwo tũkĩaranĩria wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ Kanya ka Ũhoro kuma metu nĩ Ndigi Magũrũ rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi Kanya ka Ũhoro TV kaihũrika ũma tururagia tũgatheria na gũkũihũrĩra nyũngũ ya ndeto cararũkũ tũtekũinĩrĩra kana gũthiora Kanya ka Ũhoro TV bũrũbũrũ ya ũndũire na mĩtugo ti cia mĩciĩ amu ĩragwo nĩ ndogo bũrũri nĩ witũ ithuothe cia wendo nacio nĩ ingĩ tũtaunagĩra rũkobe naguo rĩmi tũkarĩrĩria
na kinyi amu nĩguo mũnyiginyigi wa bũrũri. No hakinya nĩ ikeno-rĩ, tũkoiga maisha no maya, ũru no kwĩyananga. Wĩna ndeto o yothe ũngĩra tũrung'e, aranĩria na Wambui kanya ka ũhoro kũhĩtũkĩra thimũ 0723102225 0723102225. Kanya ka ũhoro TV nĩ kaihũri ka ũma, bũrũbũrũ ya ũndũire na mĩtugo.